makiria bũrũri wa Gĩkũyũ ni ũhoro wĩkĩha mũno gũkorwo tukiona ati o hindi gwakinya mweri 25 no nginagia tugie na maũndũ marathie na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno ati nginyanagia rĩu kũrĩ ociana kana andũ kũrerĩkana manyitĩtwo mĩgwate. Nĩ kĩeha kĩnene mũno ati andũ megwĩtwo IPOA nginyanagia na rĩu marauga andũ 127 nĩo makoretwo makuĩte kuma na 1 na mĩrũrũngano ya 2024 kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ĩyo kahinda-inĩ ka 2025 na ona kahinda-inĩ gaka ga 2026 gũgathiĩ na mbere na gũtuĩka atĩ macira 46 nĩmo marathiĩ na mbere na gũthuthurio na tũrĩ oho macira matatũ IPOA ĩgatwĩra macira macio nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ kana nĩmo marĩ actively engaged in court. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũgakinya ha tutigane na ũhoro wa gũtuĩka nĩ kũragirwo andũ, tweherere ũhoro wa gũtuĩka andũ nĩ manyitirwo mĩgwete, tũgakinya ha bũrũri ũyũ ũrũgame ũtuĩke atĩ thiĩi rũrũngana igĩa thayũ no mũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ ona thayũ na hatarĩ mũndũ tũiguĩte ũkuĩte. Icio nĩcio ciũria iria tũroria nditũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na twĩta kĩrĩa njĩtaga woni wa mwandĩki no tũgũthiĩ na mbere na kũrania ciũria ici. Ciana citũ nĩ nginya rĩ, nacio ciana citũ no ũgũcihe ũhoro aciĩre marĩ guoya nĩ mainũkĩire manyina na magĩikara kuona mũthenya ũngĩ. Icio nĩcio ciũria iria tũrorania no nĩ njũĩ ndĩna ageni arĩa ndĩna rũcinĩ rwa mũthĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maya na mangĩ maingĩ na tũkĩũrania ona mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũhana atĩa. Rũcinĩ rũrũ twĩna gwĩte Kiambu what? Incoming. Na sio simu. Not incoming call. Apana. Incoming woman rep. Ado mamenyeri oguo. Zoea women rep wako kitambo. Lazima. Retwa riu no na retwa no ngari wa mucai. Queen ya Kiambu mali safi. Rigire mito-inĩ ya andu. Tondu uguo niguo kuri. Ukigeithania rũcinĩ rũrũ. Thank you very much. Michael nĩ thengio nĩ gũkuona. Nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri witũ o kũrĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai, gwitũ nĩ kũrĩa Mũthũre mwena wa Kabete na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Thank you so much kũrĩ Royal Media Services nĩ gũtũhe kanya gaka karĩa tũgacokanĩria na tũgacira nĩgetha bũrũri witũ wĩikare na njĩra njega. Michael nĩ ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno. Rĩrĩa ndĩratũmire posta nĩ ngũka ũmũthĩ he mũndũ wĩtagwo wa Karugi, mũtumia wĩtagwo wa Karugi kũndũ gwĩtagwo Kawaida na aranjĩra nĩ makwĩrĩirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Virginia kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩmũga na akahurũkio mũthenya wa Thursday, so amũkĩra ngeithi icio. Oho nĩ kũrĩ evangelist wĩtagwo Eric Mwangi no ĩtene tuonaga atungatĩri akũrũ no thikũ ici kwĩna atungatĩri athaka mũno. Oh, really? Maraingira athaka muno na andu anini ngwiciria kanitha nĩ wega muno ũrĩa tũkĩte tũgarũrĩire maũndũ. So nĩ mwanake etagwo evangelist akoragwo kũrĩa Kangemi na no mwanake mũthaka na njuge atĩ nĩ wega muno hĩndĩ tuona mbeũ njĩthĩ kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka huruhuka. So I'm loving the fact that andũ nĩ maretĩkĩrio ite icio ona mena wĩthĩ. Oho he mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũinamia na ciana ciake me kũndũ gwĩtagwo Kiserian na nĩ maranjĩrire ngũgeithie na nĩ matwĩroreire. So thank you so much na mũrata wakwa wĩtagwo Kĩhunyo wa Mũranjoroge ona nĩ matwĩroreire, koguo nĩ ngatho mũno na ndikariganĩrwo nĩ mũtumia ũkwendete mũno hĩndĩ wokĩte mũciĩ nĩ muonanire wĩtagwo nyina wa Morin nake gũtirĩ hĩndĩ ateroragĩra Kimuri. Oh, thank you. So thank you so much for this opportunity. Na gũkĩona engineer tukĩrĩgaine o hĩndĩ ĩno ndanjĩtaga cai Nairobi ndiũĩ kana arenda na niĩ ngakĩmwĩta nĩ kũnjĩra, koguo nĩ wega mũno na nĩ tũkwaria maũndũ matiganĩte makoniĩ bũrũri na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. So thank you so much. Asante. Nĩ wega nĩ kwaria ũhoro ũcio. Hena mwanake mũnini mũno gwĩcia he's a lay reader.
haria Bishop Kariuki Parish. Haria Wangige. He's doing a wonderful job. Ndio kanonete mwanake ora. Nende mwanete, yes. Mwanake ucio ndamonire either Facebook or TikTok. Na nindrakena muno. Nindrakena muno ni anake acio. Kunacho eheri ona atuike vika. Oh yeah. Neheo handu angikati ni mwanake mwega muno muno. Engineer gwatuika thiko ici nduranywa cai na andu angitiga ma engineer wenzako. Leo tuhana rami. Ndugituite na tukihana rami. Ta imagine. Riu ngari. Itawa accusation. Siaginya nini? Itawa siaginya nini? Nogari ndagũikaraga akĩnjikagia cabi aigue nguruma atia no ndĩmwĩraga yakwa ti ani thoro ndabatara kwamba gũcinwo ĩrurumaga o rĩo ĩrabatara kiki ĩmwe agĩkorwo no gacai rĩ kau gatingĩaga tondũ ũtana nĩ mĩtũkĩ igũrũ rĩa mothe ndakena mũno Njenga, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtĩte gũkũ nĩ ndaigua Nogari agĩtema mohoro kana agereire ngĩrĩba-inĩ akiuga mwanake mũthaka gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo mwanake mũthaka gũtirĩ mũndũ rũme ona mwe mũthaka aca gũtirĩ nĩkĩ ahiki nĩ wathaka mũndũme nĩkĩ aca nĩ marĩtwa ma gĩthũngũ methagĩrĩrwo athaka nyarari mũndũrũme gũtirĩ mũndũme mũthaka mũndũme angĩarũngarire mũno rĩ etagwo nyoko kana etagwo nyoko haya basi nĩ arũme nyoko no rĩtwa gũthakara abana koguo rĩu ngwĩciria nĩ wega arũme makorwo makĩnyitwo ũguo tondũ rĩu makũhota megũcoka moe makeup na mangĩ makiuga nĩ gũtheria maracaria ũthaka thengio mũno akoretwo akĩnjaga tondũ ngoretwo ndĩ kũrĩa Olkarau ũmũthĩ ndoka ndaigua anake anini makiuga nĩ ngorie maraiga atĩa maraiga mena ũrũme mũingĩ mena megutha ndoka hana tao no nĩ ngwenda kũmatũkia ngoretwo ndĩ kũrĩa Olkarau na nĩ ũkĩũ twĩna wĩra kũrĩa Karau tũraruta koguo Nairobi ndĩroka ũtukũ ngakĩroka kũrĩa Karau nĩgetha hihi tũgĩthiĩ na mbere na gũtetera rũrĩrĩ na kũheithia rũrĩrĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩrwagĩrĩire ira ndĩrathomire kanitha harĩa Kabuteni na andũ acio na mũhunjia ũrĩa atũhunjirie anjĩra ngũgeithie mũno Njenga thank you no ndaragwa ngeithi nĩ nyingĩ kabura nĩ karokire ira nĩ tũranjĩtie kũmaka tondũ nĩ tũronete irio nĩ ikũra no rĩu rĩrĩa tũronire kabura nĩ gacoka rĩ rĩu nĩ irakoretwo ciacinwo nĩ kambaa hanini in fact kwĩna story ya ũrĩa kwĩna mbaa mwena ũcio kwĩna mbaa nĩ ĩgwĩte nĩ ndĩronete mbembe cihĩte ũguo no rĩu ngũgĩciria Ngai nĩ aragĩtũiguĩrĩire tha tondũ reke ngĩkwĩre Njenga gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩguna ona thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩtegwĩka maũndũ maingĩ ta gũkorwo atĩ nĩ gũkoretwo na bũthi na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ rĩrĩa Ngai aheana kĩmera akĩheanaga kũhĩtũkĩra mbura ĩroka rĩrĩa yagĩrĩire na ndĩroka ya gũthũkia ĩroka ya kũmerithirio na gũciĩka atĩ koguo nĩ wageithio mũno kuma kũrĩa Ndaragwa Camata nĩ ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ na ndĩrerwo ngũgeithie ngumo yaku ĩkĩhana ndegwa ndũi na igũrũ rĩa mothe nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha tũrũng'e cigana ciĩgiĩ bũrũri no ningĩ rĩ niĩ ndoka nguĩte ma tondũ Agĩkũyũ moĩ kũhitha ndĩa no Gĩkũyũ kiugaga matiũĩ kũhitha ũhoro kũhitha ndĩa nĩ nĩkĩ no hithe ndĩa rĩ ti ndĩa irio ndĩa nĩ indo cia mbara Mũgĩkũyũ nĩ oĩ kũhitha indo cia mbara tondũ ndenda mbara no ndoĩ kũhitha ũhoro no ũhoro ũyũ atahithaga rĩ nĩ rũrĩrĩ rwake atahithagĩra ndeto no irimbũka nĩ rũrĩrĩ rwake atakaga koguo mũthĩ rĩ ũnjĩtĩkĩrie he rũrĩrĩ ũhoro na ndĩrũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ Mũgĩkũyũ nĩ oĩ gũkĩhitha ndĩa matharaita ma mbara nĩ ndahitha no ndeto ndũngĩnjĩra hithe thengio mũno Njenga asante sana no irimbũka no iriumĩra very nice asante na ngũririkania atĩrĩrĩ Michael nderirwo ngũgeithie mũno nĩ athuri a kanitha wa Anglican mũtungatĩri John Ndung'u mũrata witũ nĩ arakuĩrĩirwo nĩ mamu wao na nĩ twacemania na andũ aingĩ mũno ona mũrata waku Bishop warĩ kuo na nĩ tũrakĩrĩkĩrĩirio ũhoro ũcio wega koguo andũ nĩ maragwĩtia ground na nĩ wega tondũ nĩ kuonania makĩrĩ na wendo they have a lot of hope in you no tũgũthiĩ gũkorwo twĩ hamwe nao mũthenya wa Friday ndarĩ kũrĩa Ruko twĩna mathiko ma mũtumia ũgwĩtwo Watoni na tũrahunjĩrio nĩ father ũrahunjirie wega mũno father ũcio nĩ father nĩ ngũcaria ũke tunanĩre Njũng'wa etagwo Father Peterson
gweciria gicini no amumenye Father Peterson o haria wakinya St Kevin's he kanitha wa Catholic we hau na aratuhunjiria uhoro na muno he handu arahutirie arauga no nginagia tweherie bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa mĩrũrũngano. We have to start now thinking differently. Na no nginagia tunyite ciana citũ na twanjie gũcimold ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩkatanyitĩra mũro hau. Father ũcio nĩ araigire ũhoro wa ma. No ũrĩa ingĩenda kũmuongerera no kiugo kĩu. Ndũrĩ hĩndĩ ũkeheria mĩrũrũngano barabara. Ũngĩkorwo ũtongoria ũrĩa mũkoretwo mũgĩthukĩra ndũramũthikĩrĩria. Ona nĩ ndeto wa nduta kanua. Gũtirĩ hĩndĩ ũkeheria. Mĩrũrũngano ĩno ĩgũthira andũ mahota gũcaria atongoria arĩa magĩrĩire. Ti mũgekĩra mũtongoria ũmũthĩ rũcinĩ hwainĩ mũkauga nĩ inũke. Na nĩ mũĩ wega ndangĩinũka kũringana na katiba ũrĩa kaugĩte. Koguo Father Peterson aragĩthiĩ na mbere na gũtwĩra hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ gũcaria arĩa tũrenda kũhe itĩ tũtigacarie wanasiasa tucarie atongoria. Muthuri urakĩngenie muno takinyitwo geni muno kũu wega nĩ mũtumia ũgwĩtwo Waruthu na ngũririkana ena karĩtwa aretwo Mama Somebody no Waruthu asanti sana na tunyita kĩrĩa muno mũtumia aranjĩra ndikage kũmũgeithia wĩtagwo Regina Muthoni wa Kĩnyũngũ na kĩanja ingĩaga kũigua nginya ndĩrarĩ andĩka kũigua ndũmĩrĩri ĩyo so geithĩke muno harĩa hothe uri na mwarimũ Kanja asanti sana, we're really grateful. Na kĩgwa ndarĩ hakuhĩ na kwanyu mũndũ gwĩtwo George koguo tiri mũhaka Nyathũna Kesha kwa Nũngari gũthira rwe mĩhaka mũthure ndathomagĩra Kahuho tũima Ngeca tũkaringa tũgoka Gĩkũyũ yarĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ndaranja Kikuyu ona nĩ twanjũkaga tũkuma Ngeca kinya Kahuho is about 6.5 kilometers twakiugaga mĩaka ĩna ta kuma South Africa kinya Cairo na gũcoka tondũ ũrĩthiĩ kilomita 12 o mũthenya mĩaka ĩna nĩ kahinda karaihu mũno. Koguo waokire kuma South Africa no gĩũka rĩu ona nĩ kũoku nĩkuo ndamenyerire nĩ nyuma ngĩkinya Ngeca ngacoka ngĩmenya ngĩthiĩ hatha ici mũrega mũno ndakena mũno mũthuri ũrĩa ho ndĩkuo baba rĩu mũthĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩangenia mũno tondũ no nĩ itarĩ wanyu gũtarĩria makĩria ndĩ wao ona wĩ wao ndamenya ũrĩa waiga hau ndiĩ kamba mwagĩũka benchmark niĩ ndarĩ guo tene nĩ ndegeithia eroreri TV ĩno ya Inooro tũkaga gũthathaũra maũndũ marĩa matũrigicĩirie na macio ndaigua ma mĩrũrũngano ĩtũraga gatiba-inĩ na no mũhaka ĩkorwo wĩkuo tondũ gatiba-inĩ nĩ andũ matigeke ũru nĩ counter checking ya andũ arĩa me thirikari-inĩ atiga ĩthũkagĩrio rĩtwa ĩgekanĩrĩrwo mĩkana gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mĩrũrũngano kinya America kinya Europe mĩrũrũngano ti mĩũru nĩ gũthũkio ĩrathũkio na anake acio manyitĩtwo makabductwo makaga matirĩ na ũru ona hateni wa mbere matirarĩ na matharaita mararĩ na bendera mũndũ aranyitwo akuĩte cuba ya maĩ na thimũ ũcio ti ũndũ wa gũtũma andũ manyitwo koguo mĩrũrũngano mĩega ĩthi na mbere no kũngĩgĩa wathani mwega gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo mĩrũrũngano na ndirika ona Kĩbake athanĩte wega nĩ gwathiaga gũkagĩa mĩrũrũngano ĩna bata na mũmenye gatiba gaka twĩnako mwathani marĩa twĩna marehirwo nĩ mĩrũrũngano kuma independence na mĩrũrũngano ĩthiĩ ĩkĩrũngaga maũndũ andũ mangĩaga kũrũrũngana thirikari no ĩthũke na nĩ ũronire anake marũrũnganĩte makeheria finance bill andũ magabutwo cabinet nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano tu koguo mĩrũrũngano nĩ ya kũririkania wathani mwega na rĩu inyuĩ mwĩkuo inyuĩ mũrenda leadership rĩu kĩama gĩakwa nĩ kĩa mĩrũrũngano ne oguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we mĩrũrũngano nĩ ũmwe mũno no twarĩ na mũirĩtu haha on Friday
mwiritu gwitwo Elizabeth Wanjiku aikaraga Kibira na atwira kuma ODM yaingira thirikari-ini Kibira kuhurithite ati ona Friday ona Thursday matindire makenete muno and yet no UDA no akiuga kuma rira mwanyitanire nao mukaingira thirikari-ini pass orothe ukikate reke njoke hau ha ODM wa mbere gutiri mutongoria tiga ni moi utaingirire gutiri mundu utari product ya ODM Kibaki Uhuru Ruto tondu ikoragwo movement ya maundu mega ona ODM uri uguo raigua ati e thirikari-ini ti ODM e thirikari-ini ni atongoria a ODM e thirikari-ini movement ya ODM ndiracenjio na hateni nikio urona kuria Sifuna arathi nikuo andu marathi tondu movement hiyo ndiriona maundu maria yendaga na kwa muhano njuge ta Ruto arathire thukuru arariria headmaster witagwo Mburu deputy witagwo Wanga prefect witagwo Junet mehingirite uguo magicira ri head boy witagwo Sifuna ri irathie na arutwo riu inyuiri mumenye thukuru inau koguo arutwo marauma na head boy ini tu maratiga thukuru ikiveri he kaundu kendagwo thiini wa ODM ona rika rairoka raira rehwo airport ya Kiba andu ni mathire kiharo tondu gwa security magiform moigite raira ni athirire kuma thie thirikari-ini no ni andu marigirwo andu hani kumoima moka maingira kinya kiharo kinya ukigia chaos movement ya ODM ono muthu ndi wayo permanently nigetha maundu macio ciana citu ciendaga wathani mwega no kuo koima kiona kuria Sifuna arathi akoiga turenda gucokia iganda turenda githomo gitu kiagire turenda health itu yagire no thiini wa movement iyo ri gutiragite mbegu njuru na riu mekuo ndironire mucamani urari Githumo munene wa ODM no ndirakunyo ni mundu nderu mucamani ucio uhariirio mweri no ithuĩ twĩna Raila oigaga ũmũthĩ rũciũ nĩngakorwo na mũcemanio no kaiyũrwo nĩ andũ nĩ wendi wa andũ ona gũkũ Mount Kenya nĩ ndĩrona kwĩna kaũndũ kau andũ nĩ marathi macenjetie makamenya Mbote nĩ mũndũ mwega Mbote no atũrehere mũndũ wetana mũcemanio ũgathio andũ nĩ marathi magĩcenjagia o kahora tondu tutigũtũra handũ hamwe ta Mount Kenya nĩ tũkwendwo tucenjie muthuranire witu ati twathura Mbote oguo kigo kiu Njengoiga matirenda Mbote hindu ingi kumuona ona ikite maundu mega na twarithitie andu agwake wega marendehere ni tukwenda tweherie kindu kiu giakuga twathi kuruta ng'ania tuthurage atongoria mena kiigĩrĩrĩki tondu ithuĩ tuthura mundu ringi uria ena igweta makanitha-ini uria ena mbeca nyingi no ndari no tongoria thiini wake no turathi tukiranaga ukahora andu aitu ni mararani ati next time ni tukarora Njenga ituone he uyu Kabeteri uyu no wagiriire mundu agathuthurio na hau tukamenya kani ari family kani ari tundu twake tunini agatiga gutugirira maundu agathia akaria mbeca cia muingi akaingira corruption-ini tu maundu mothe ni undu wa ungumania nikio wathani muru tukoragwo naguo no Njenga ni ungiamuria kana emwe na oyo head boy wa kiura kana emwe no uyu ungi wa ngima ni ndiri murutwo ndi mundu na head boy ndori uruga-ini wa ngima muthomi mugi ndari kiria uhoro uria werio ni gicini hau wa head boy na ki wa ODM gutire principal unengeragwo nyumba ina irathi itari arutwo agetwo principal principal na arimu wake monekanaga ni undu wa availability ya kindu kimwe gitagwo arutwo thiini wa siasa gutire muteti ona umwe ungihota kwinyita na ehure githuri oige ni muteti wa bata muno
atare na andu tondu uratetera u any leader thereof akoragwo ena wagiriru muigana wa andu aria mangimwitikia na aria mamumite thutha na nikio uronaga Raila ona tutekumwenda tondu we niwe wi mwana wa Raila ni ndi nda support Raila ona tutekumwenda ri you will never have wished him away na gikundo igatiriri ndungira ignoire presence ya Raila na ni tondu riri ona twamuhota twina uhuru ri twamuhota na kura cigana ona ahotwo ni Kibaki ri ahotagwo na kura cigana ona riri arahotirwo ni Ruto ri arahotetwo na kura cigana which means Raila arakoragwo akuite almost half of the country. But I need to nikwenda gukwira kaundu kamwe nigetha jari kaundu wa gweta ka leadership njega ujitekeretie gakoragwo ke very passionate in mwena-ini wakwa. Raila ri thina uria munene muno andu marakoragwo naguo ri ni tondu hindi ria yothe athie gwika handshake arathia gwika handshake personal arathia ka handshake thirikari ageka handshake personal ongirora andu aria makorwo nao githakari maraturaga mariraga athire wika eka maundu maria mangĩ mothe wika but he handu woka watema hegie leadership na handu hau ri kirima ri ndiramenya giguthomithio na njira iriku na ndi ndiranyita wega mekwanĩrĩrwo kana coro kuhuhwo riku no kuhuhwo na njira iriku iria manginyita na maigue tondu marega kunyitira haha ri ruciaro ruru roka ri niruo rugucemania na thina uria munene angikorwo we na mituki yaku na watwira wathire South Africa ugicoka Cairo no ugicoka ringi ugithoma ni uracemania na moritu marakurema with the way you have been hardened by life no uria wakurire. I want you to imagine your grandchildren tondu rutha ici ciana ciaku ni ngima na itikihana ici ndie turarera twena no ngari na njenga. I want you to imagine level yao ya resistance na kwiyumia ndeigana ya nyuinyui yao ithi hanini. So our decisions right now na uria tugukorwo tukiramata maundu megi utongoria ni gadita mind muno andu uria ciana ici igaikara o tore muthomi mugi ikagia maitho kabere ri ona mundu wothe muciari mwega na muciari ureciria ruciaro rwake ri ni arabatara kwita mucemanio tondu wagweta ati andu agwitu ni mathiaga kuigata. Do you know why mathiaga kuigata? Andu agwitu macaguranaga umuthi magacoka rucio makehita makoiga ni agatukora nawe ucio ni agatukora no ndimwira andu nyumba itu akamukora after miaka iyo tondu kwina mitaratara ya gigatiba tondu kwina mitaratara ya gigatiba muthenya uria warikirie kumuhitukia ugwetera miaka iyo o ukihitaga ukaruma kara ukiuga ni agagukora nigetha muinga no riri then uria guthia ni atiriri nigetha uthondeke cai ri ndungithondeka cai thaburia tari riko tumitaga process no nginya wigirire thaburia riko no nginya wikire mai riko no nginya wikire ngo no nginya wikire kiria kingi process ya guthondeka cai no ndungikora cai gikombe-ini utagereire process ini yo tondu ngigitwo cai ndamera na cai to niguo maranyua tha ici rucini koguo kindu kiria gikoretwo gikihitia muno thiini wa kirimari ni process ya ku identify ni ameguka gutongoria andu akirima. That process is faulty, completely faulty. Ungithie kuria gwitu ri urore andu aria nginya maroka kuga ni arenda gitiri umuthikiririe ri ndari nduigaga akinyaga hau akira andu nimugujagura nimugwika u bangai raini niki kiu uroiga niki uratwira hindi yo. What are you saying? You are saying nothing. No mundu ucio no ukore andu makiuga atiri ehe guku mundu uria turenda ri ni ng'ania. My friend, you've not even interrogated the character. Ona nduri uramenya mundu ucio ni mundu wa muthemba uriku. So the process here tukoretwo tugitumira njengari, it is faulty. We have never gone for individuals. Rĩrĩ nĩ hinda ya mbere ũraigua andũ magĩtica na ndaigua waiga wega mũno tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩria ground niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground na ũkire wambĩte gwĩceta mwena ũrĩa wamba waiga ĩhĩ twĩ mwena ũyũ ũnake nĩ wa nguo ndune niĩ ndirenda nguo ĩyo ndune niĩ mwena witũ nĩ wa green no ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthikĩrĩria andũ nĩ marathiĩ makĩriaraizaga it is their mistake. Ndingĩ conclude debate ĩno ngwĩre atĩ mistake ĩno ĩkoretwo ĩgĩkĩka nĩ atongoria acio makoretwo magĩcagũra. Ndĩkĩraga andũ akĩrĩma gũtirĩ mũndũ ũrĩ wecagũra. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wecagũra. Kura yaku ĩmwe na ya mũtumia yaku ndĩrĩ ĩigana gũgũcagũra. It is you. Nĩ inyuĩ.
ubangaga raini uguo thaa 11 cia rucini mugacagura mundu mukaiga ni mukaingata rucio you never interrogated the guy muraroraga mbeca nie gwitu ndanerwo ni mutumia ndiramucagura niki giake ndite kimuria guy atiki tene turaragia ukerorerwo ta mbica umuthi uyu ni marathikire umuthi uyu ni marathikiriria now they have started realizing that iti hena undu munene muno makiria na murikiru muno makiria thengia minyonyo na maundu maria mangi mekagwo he mundu waheanite example akiuga ni ati kwi mundu wathiite kwa ngoma agikora by the way ngoma ona ndari mutingoe ngoma ona ndari hia by the way kuwa ndu ni mariaga wega ona ni makomete agithia agikora ku ginya ndu ni mathambagio mwiri na maundu maria mangi akiambata kwa Ngai akiona ku no kuina na gutire kuria no maundu maria mangi no kugoca agicoka kwa ngoma ringi agikora uria kuhana orio ni Ngai ukwenda guthi kwa igire kwenda guthi kwa ngoma tondu uria maturite meri tuhoro wigie ngoma ri tigwa kora akiro ni mwene muoyo gikuruke kuo akinya kuo ri agithia agikora ihi ni kuracenjirie agikora andu ku no kuhurwo marahurwo andu no gucino maracino na mwaki na kurutithio wira muritu akiuria niki kirathi na mbere akiro ihi turari campaign hindi orari guku ni campaign turekaga hindi turekaga campaign hindi turacagura no ri huraga andu no ri hiuhagi iboko no ri ka maundu maria mangi because in campaign people would want to paint themselves somehow agimehithite kagoti-ini agimehithite kiama-ini agimageka maundu maria mangi but mundu ucio ndari ararutwo njoya amunyo rumwe orio goja what is your plan on our education what is your plan on this what is your plan on this in fact you get a debate na ndiramenya jenga ni ukorwa agitwara kimuri kuria macinani ogere debate kuria ndu matiraga no mundu maita maigi ugikarwa nginya ndu matiraga debate icio nio macaguragwo tondu akorwo akimenya ndathi haria ni horite gucagurirwo minyonyo iria njikite ni meiganu so kirima gikoretwo gikihitia in process na nikio hingo ciothe tuthiaga kuruta tondu gutire hindi tukoragwo to get it right on how we go through na nikio turamiraga atiriri what is the process na niho gucokeria mwaro ndiramoria atiriri process yanyu inyuene itondu riri githitio marenda mubunge githitio marenda MCA githitio mena bata na governor tabo moria atiriri process yao oene tiga yakwa ya gwikira billboard tiga yakwa ya guka kurehe manifesto yakwa tiga yakwa ya guka guthiururuka ngemera gakioneki gakwa ni kiriko iyo ni yakwa iyo ni process yakwa ya kwendia kurio process yao ni iriku tiga gwita harambiri na gugwita maundu-ini maria mangi making'otoreri process yao ni iriku have you ever seen kundu athuri mathia makerana hold on na atumia makerana abai mutiga hanini kiama giki gitu ri itai andu acio no ti umwe tha ithano ungi tha ithano mukimathukagia niki mararuta no we want to understand them turenda kumenya no process ya Wanjiku iyo nyene iria ta initiated ni mundu ungitiga we mwene gwituma Wanjiku etumeire hawe niki areka tha ici ti rucio niki areka tha ici ni ndirari orokarao na ni hangurikiria no ndirakwira orokarao ni urakora mundu ni aretwo tondu ni aramenya kwina kwing'otore agoka makuanite andu 10 na nduthi makomborete kinya nyumba mari makuru kurere magakombora nyumba nyumba marakomba mari hangiri 3 kibeti ga giki atia kibeti ni kiuraiga we ona itaragi tumia murarekania we wathi mwena uyu nake ona itaragitarwo nike ni thirikari ni gukumbirwo thirikari ndiracitara ona matimenya ni cigana maraheana matire na budget ni bia beca ciaki tajiratiriri munene indo ici ciothe irarehwo ri na mubunge ora turahe nake arari wa thirikari ri cirariku tukoretwo twi thirikari ni miaka igana haya project iria ciothe ni tumurakikire wega ni muranjiriirie barabara haria ai na ni wega ai hey by the way no tanjira atiriri ni barabara cigana ikwamite bururi wa Kenya nginya iria cia mbere iria twakorete mbere igiakwo hindi iria ni uria ndimwirire andu a Olkarau ni hindi kwa ngoma kurekwo campaign ona mutingo ngoma ndari ona hia ndari gutiri hindi ungithie ati wathi gutumira hakiri icio cia kiri oroni mundu aroka akuite ati ni cio ru uratumira guthi guikia kura no it cannot happen oya mwaro the githungu makauga the quality of something is as good as its process. Yes. Suva ya plastic na suva ya gradi tenori. Difference ni process. Process area ido icio ciere ciagererio. Ithue Mount Kenya ni turi kaundu tutendete process. Ni doka na besa mutirenda kumenya kana ciari cia kuiya
kana nĩ ciana ndatigire ikĩrĩra handũ kana nĩ atumia ndatigire makĩrĩra handũ nginya ndigwa no ndoka nacio ndamũrehera wathiĩ mũthuri ũmwe egwĩka ũguo agathi kanitha akerwo nĩ mũhunjia ũrĩa wahunjagia akĩrwo na ũtũrehere mbeca cia harambĩ nĩ tũraka kanitha akiuga niĩ mũtungatĩri nĩ ngũkũrehera mbeca no niĩ ndutaga wĩra wa kũiya akĩrwo ciaku nĩcio tũgaka nacio kĩoro Cicia kuia. Nĩcio tũgaka nacio kĩoro Nĩ egũcihoera ithere. Gĩa kanitha. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Wanjikũ tondũ nĩ mũraingĩra ground. Yeah? And at least for you nĩ mwĩ ground mũno. Kĩcidi dress ya kĩama ekĩte ũrarũgama. Augire ndarĩ mwena witũ. Agĩtwara ODM kũrĩa kwao. Niĩ nĩ ndĩ ground mũno. Hanini tareke mũndũ gwĩtwo Nũngaria twĩre nĩ mara understand process tondu oguo oigua ikuwa akiuga andu mekwĩhitha kĩama-inĩ tureherwo andu achabu muno mekĩrĩtwo rũa rwa kĩama wona kĩama ukauga gaka nĩko ya haya nĩ mekwĩhitha muno ũrĩa mehithire kagoti-inĩ ka Uhuru na Raila nĩ mekwĩhitha muno tugoti-inĩ o ta ũrĩa kwarĩ na yellow fever tukimonaga na gĩkũyũ gĩkĩ gitũ gĩkĩina tugokĩra tene tugwĩka atĩa tucenjie andũ meciria tumere gaka tiko gacĩra karĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukĩgera twĩta agĩkũyũ handũ twarũma haya maũndũ merĩ itanacokia kĩũria gĩaku nĩ kwarĩ na kĩririkano kĩa anake arĩa moragirwo 25th na andũ nĩ mararakarire mũno kuona atĩ mũtongoria wa bũrũri athire tu na mbere na project ciake na agĩthiĩ kũrĩa Tharaka-Nithi ahingũre akiuga nĩ kũheana bilioni 7 cia bridge na koguo andũ makaigua atĩrĩrĩ makaya maitũ matiraiguo aciari acio mararĩra makauga atĩrĩrĩ ĩno nĩ thirikari ĩrĩa tuokire rũcinĩ tukĩmĩkĩra thirikari-inĩ wathani-inĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩikarĩte akamoria atĩrĩrĩ fine mwana waku nĩ agĩkuire ũrĩa merĩtwo nĩ mekũrĩhwo mbeca rĩ atumia acio maraugire gĩcini gũtirĩ kĩndũ marĩ maheo makauga mbeca itingĩgĩcokia mwana milioni icio 3 no rĩrĩ thatu turenda mũndũ tuigua atĩrĩrĩ ona we nĩ wakua kĩ ruo rũu rwa ciana icio ndĩna thĩna na thirikari ĩno ĩtaiguaga tha tondu njega ona tũngĩgĩa na processes njega na still gũkorwo atĩ mwana aroragwo nĩ gũkua bendera na mai we are still not safe. I would rather hĩndĩ ĩrĩa tũngĩthaitĩra mũndũ muoyo wa mũndũ ũkorwo na bata gũkĩra all these projects ta rĩu mwana woragirwo rĩ na kwĩna nyũmba ici cirakwo rĩ ndai no horo nacio tondu ona ndanagĩcikora ciĩ muoyo so I would rather ma save mwana na matũ save ithuĩ nĩgetha tũgagĩikarĩra nyũmba ici ũndũ ũngĩ nĩ atĩ gatũndũ andũ nĩ maranyitwo he mũirĩtu ũranyitirwo ararĩpwo arasodomaizwo na aracoka aroragwo so kwĩna maũndũ maingĩ mũno na thirikari na arĩa thirikari nĩ menyitanĩirie tu mateng'eranĩtie rĩu mekwa ũrĩa engineer hĩndĩ ya campaign koguo rĩ as much as we want good processes kwĩna maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo kũrora ta a Kenya twambe tũthaitĩre mũndũ I keep saying mũndũ ebata gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu rĩ ũhoro ũcio wa uncertainty gatũndũ rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ tũkona atĩ thigari ciroka Njenga nĩ ũronire mũthenya ũcio thigari ciaingĩraga nduthi thigari 3 na marĩngĩ ona mo matirĩ na uniform namba cia ngari ciao nĩ hithe what kind of a country is this gamakagana atĩ ona tũngĩgĩa na leadership njega na kwĩna wagagu kwĩna insecurities tũtigũkorwo tũgĩteithia so arĩa maitĩ-inĩ tha ici rĩ andũ no mokĩrire tene makimathura koguo mwĩteme ngeri ndoragia kĩhoa haya na direge because the leadership has been put there by the electorate the voters na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ tũithuraga mũndũ ũtũhana mũndũ taramaka tondu I've realized wathiĩ ground Njengari ũngĩmaikaria thĩ o break down matirenda makora atĩ turenda kũruta ũyũ wĩho wetia kũmaka kĩrĩa ũgatũrehera ketwambe turuti ũrĩkũ so most of the time ũkoraga ona ti atĩ nĩ bata mũno wa ugarũrũku kana ugarũrũku ũcio wa kuga atĩ Njenga nĩ agatũrehera maendeleo wathiĩ thĩ ona ithuĩ enyewe we just want to kuruta mũndũ ũcio no tũtirĩ na plan njega ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũbatara gũthomithia andũ na nĩ njũĩ kĩmũrĩ mĩaka ĩrĩa yothe mũkoretwo mũgĩthomithia andũ ndiũĩ and I hope and pray that mwaka ũyũ next year nĩ tũgathurana wega tũkarora gĩcini
tukona gicini anaiya tondu andu aria twi me thirikari-ini ri wonaga mundu ni aneo ministry na anaiya mbeca cia muingi anagia na macira makuragana. So ona ithue ngagona ithue ri ni tugwe challenge twita a Kenya na thurani tuthie tumathomithie ona gutuika he hindi ndiraririe na anake haria haitu haria ha Joe na ndima big up othe bewe njithe kinjira ati no ngari ithue bata witu munene ri ona ti tuheo mbeca turenda handu turitegaga thamaki koguo kwina nyota munene muno na twina ikua nawe ni tukwihoka Ngai ati tondu kwina a lot of hope Jenga ni maretikia ati ithue ni tukahota go sanitize this system. Do you can although we also need to prepare them that ti batoni ni process ni tuguthie ni heikiro tuguka tukirite but ona muikia wa kura ungirora ati mwirehe manifesto direnda breakdown akura ehe twire kiri uraturehera. But I love the fact that thaici ni mararega indo mundu gitugicini he haria muguga anake marathire magitwarirwo soda makiuga ithu tutirenda soda tuhe mawira soda ni ona wathie soda na ndikire kunene mugate wa bofuru tothi hai maragaraini bofuru ujire mugate gicini mugate ucio no ngihinya uguo ri ti wa mundu mwe no andu ni mekwararaini mageka atia koguo ni ndirona kwina change tondu ni mararega makauga tutikwenda handouts no na gutuika tariu ona wathie muno ri ona aria maroka tondu njugaga atiriri uria uraheana mbeca heanaga because they are insecure, they know matikuhota ku deliver koguo no muhaka macenjanie na mbeca merwo arairaini tariu ndirera gwa atiriri kwanyu murara raini kwi mattress ndo makaheo mattress cia thibitari kwi shopping na iguru ria uguo cekeri ona nginya nyama ni raheana no wakiona riu ri tu ya guthama niki ya uthama ona muthuri na mutumia we kworo thieraini yaku nani iki turiinukirio no mwico ri ni twakinukia ikondoro na twinukia shopping twathura mundu hana atia sincerely speaking for the next 5 years andu mekurira andu mekwirira andu megukumena andu megukuhura for nothing tondu ni mahirwo bia makikatia makiendia urigithathi wao koguo tugubatara a lot of training na kumonia ati ithwe twina wendi wa bururi na ni turakienda mogaruruku tutigakorwo na muthenya wa mbere ona ithwe matuhe chance ati kindu miaka 10 kana kwiragwa atiriri muthuri ni ahanda muti wa matunda ona kiruru kwahota gukorwo maica-ini make wendaga koma hau no ruru etagwa atia descendants ake aria magoka thutha ruciaro rwake ni rugakenera matunda mau na rukenere kiruru kiu so tugubatara a lot of civic education, a lot of it a lot of it uga we ground ati ona niwe we ground makiria ingera makiria tondu ni no thi mucamanio wa DCP no thi wa Jubilee no thi wa ODM ni ndi mundu wa kawaida ni ukuingira haria ho turae na Sifuna Githurai turathithika turathi kanitha tondu ni nyenda kumenya uria andu maroiga marauga atia na ikua ni oiga atiriri ati ndingirugama na ODM tondu ti kweri yo ucio niguo thina uria munene ati ni mutongoria wa hari iguru wanyu witagwo Rigathiri ndangi ona ungiuka na maundu mariku ndungithurwa atoigite na no ithuĩ turera andu aya atiriri uyu Wanjiku ithue tukaga na mugambo ikuago kana wake Jenga wake gicina wake wa mbere heana ngerekano ya Bere North Bere North mundu wetagwo Kidiki okaga agoka na ma MP ko ma UDA ainyanya igikinya Rigathi agoka na ma MP ko ma UDA yo itagwo internal game ane ya UDA na ane ya UDA tariu orokarau yo raigua auga ma UDA atena His Excellency Rigathi Githeti wa DCP werwo no kona ma MP ngikuma kiri na ite cia UDA isa ni internal ona orokarau agire oguo kwana methodoke no wa UDA Karungo athangwa ndoke no wa UDA kwenya ndoke no wa Jubilee ni muthako tariu ni mundu nderire atiri
ona Rigathi no hurumbarũ ya ngirini nĩ aragĩta arĩa angĩ ya herũ na arĩa angĩ ya rendi onake nĩ ya ngirini tondũ UDA matirĩ moima na ndoigĩte korwo nĩ mendaga kũmenya ũrĩa kũhana ithurano njĩke nyingĩ mangĩoire ma MP mana amere resign tũcoke gĩthurano tuone DCP kana ĩna ũigĩrĩrĩku nĩ ithuĩ tũhĩtithagia Wanjikũ nĩwona mũthuri ta ũyũ nĩ ndĩmũĩ nĩ nyonaga tangĩtongoria andũ ake wega na ndarĩ na mbeca cia kũheana rĩa mũico hagoka mũndũ ũngĩ akarũgamio nĩ kĩama tondũ nĩ ahe kĩama mbeca hau nĩ wathani mũru ndukana Wanjikũ ikua nĩyo ĩyo nĩ Wanjikũ no atwathe na atwe indo ciothe nawe Njenga ũtũũraga Nairobi ũgere wa Mũnyoro weana mirioni 5 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaigua nĩwe wĩna tigiti ũtongoria mũru Wanjikũ nĩ kwĩrweragwo nĩ mũronire tũgĩthura Sonko Nairobi tũramenya Sonko ti mũthomu rĩngĩ na tũkamũthura ithuĩ Gĩkũyũ tũgathiĩ tũkamũhe kura nginya andũ mena ndigiri mena kĩ tondũ college ĩno ya siasa ti njega ta rĩu ithuĩ andũ a Mount Kenya tũĩ Raila nĩ mũru no gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ kĩega ta Raila agĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa wahota gwake mũciĩ akamwĩra rĩu ndiragĩhotire na ndihota gwathana ũkwenda atĩa tondũ nĩ mwega harĩ we Raila akera andũ ake rĩu nĩ twaiguithania na thirikari twaiguithania na Uhuru twaiguithania na Kibaki twaiguithania na Ruto no we nĩ ararĩ na ũndũ ũmwe wake wa mwathanĩre tuona korwo ndarĩ aingĩra thirikari rĩ nĩ amenyire maendeleo mathiaga kũrĩa president athurwo rĩ nake ũngĩthi Gĩthumo thaa ici kwĩna indo ciothe iria twĩ nacio Mount Kenya Wanjikũ egũtũra ahĩtithagio njĩra nĩ arĩa tũthuraga Wanjikũ ndakoragwo na ũru na mũnyinyi Wanjikũ endaga kaũndũ gake gathiĩ na wega rĩu nĩ tũrona Kĩambu ngũrũwe njũru tũkona icogoo njũru tũcui twĩ tũru no ene for the first time nĩ ndagwĩra ndĩ wa ground rĩu ũngĩthi Gĩkũni nĩ marafomire kagurubu ga society kũrĩa marĩendagia ngũrũ tondũ nĩ ciathirie gũciara andũ acio ndũngĩmarĩria andũ acio nĩ maiganĩrire ti ũkomere kwĩna kĩndũ kĩngĩ ũkaigua arĩa angĩ nĩ atũcui ti tũcui ndĩra support na ti ngũrũwe ndĩra support no nĩ thũgũrĩ nĩ ũrĩa kũhana no ndathiĩ Mũrang'a rĩ ngakora Kang'ata arera andũ ake atĩrĩrĩ niĩ ndĩgũra maembe thiĩ ũhande mĩembe yaku nĩ ndĩrĩgũra iria thiĩ ũgũre ng'ombe yaku nĩ ena market na ithuĩ tũgathiĩ the other way round Wanjikũ no ũrĩa arĩtwarithio ndakorwo na ũru mũingĩ mũno tarĩu ona ũngĩthi Kabete ũmerĩre ũndũ mone ũndũ ũyũ nĩ ma Njenga no aũhingie rĩ no magakũhe kura maheni matikoragwo na Wanjikũ no ũcio ũrarĩra mũgate raini ti kũhũna ũcio ũrarĩra nyama raini ti nyama arĩaga ona nĩ tũthiaga mathiko nawe nĩwonaga ona twerwo atĩ andũ mathi makarĩe tũtingĩrũgama kũndũ kũu tondũ nĩ kũrĩ andũ mokire na mĩhuko ya irio na ti kwenda andũ acio mena ng'aragu gũtitũraga mawĩra na ndũngĩma blame Wanjikũ nĩ athiĩ abundithio wega Rigathi amwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũ mũnengere mũndũ mũthomu mũnengere we mwene mũtongoria wa kĩama athiĩ uge ndĩrenda mũnengere mũndũ ũrĩa mũthomu kaĩ noguo andũ mageka nĩguo andũ mageka no gũtingĩtuĩka atĩ kinya Nairobi rĩu twĩna gavana ũtarĩ maratathi nona pending bill rete bilioni 100 rĩa kĩndũ tondũ nĩ twahĩtirie atongoria nĩ ũru Njenga reke ngwĩre gwaku mũciĩ nĩ ũthiaga ũkamera nĩ ngwĩka ũndũ mũna no ũgathiĩ ona kaigua na mera nĩ ũgũka na nyama gĩgathi gĩgathongoma rĩu ndũgĩtĩraga no ũgathiĩ gwakĩhoreria game hwaĩ-inĩ no kabucĩrĩ kau ndakora ge kahinge rekei no ngaritũ nĩ mũrenda gũkorwo mũrĩ atongoria tawe Kĩambu rĩ ũkamenya
mutongoria uri urari hau he maundu atekaga ugathii ukamera mutigathure ongororire na kindu kina nikio tariu nie ndoreire mathina nie ndoreire mathina ni gukorwo ODM ona gutakire kundu ingitwo harambe ngire wa ODM batira mbia cia ODM asa gutiri mundu tura associate nake ona ndekirite bisa ya Raila inde ya Pentagon gathi hau kambi gwitu yukangikire turenda gucina ngari me hacio ange maracina magiuka kamera ikarahia heo isoda kimera kura ni cia next week mwena kura thi mukahe kibaki kura no ngahe mundu oete kura tikana ina ngari yakwa na magigitikira tondu ni meritwo Raila ti mundu mwega no githurano giathira mundu ucio athurwo ni o value ya Raila ona riri githurano giki kirari kuo ri gwatuikite tutirenda nuthu mugate ona mwa ngwareri tutikwenda no miaka iri na nuthu igithira mari kuo magithaithana ukatwathane hamwe tondu utongoria muru wiraga tene na maundu maya twajirie hindi ya independence ati nungari no muhaka thurwo ikua no muhaka thurwo nimo matuturagia twithutha ko ni twathanire wega ri tungeima hana njenga athome news cia waini tuheice mugithi tuikare mutitu ande tungikire na miugithi etandatu no ni twahitirie tutiekire maundu maria magirire thutha wa athani nikio rona 50 years later guku ina reri imwe 50 years later aikua na hindi marareherwo migate na mugithi tondu bururi uyu ni mutongu muno uyu bururi angikorwo riu kundu gwitagwo ro kara gutiri kindu gutari kwina thibitari kwina ranch office kwina reri niki gutari na ni mweri umwe ko thirikari ingenda gwika maundu no ike gutiri kindu kiragiria ike ni me expose muno na nikio uraigua andu akara makiuga atiriri ni tukumaconora ndiwe kana mekuhota aya nio me ground na inyu andu a Jubilee na andu a DCP oguo muthietu na mwathaka hethu ikugera gatagati kanyu mwaga kwimenyerera na we ni njuri uri andoiga mwaga kwimenyerera hethu ikugera gatagati kanyu tundegua ni murenda kunyitana muthi munyitane na mutiranyitana ni wega ni mundu uria ukite muno na tu wega ati giti kia DCP kia oro karau ingiaga kuhota gwiciria he kaundu ndigutinda ngiuga still very early kuga no tu wega ati kwina Jubilee kwina DCP na kwina I think kwina kindu ta keda ona TSP ni meko ni keda ni kindu keda PLP meko no igwa PLP ya mathakarua ni kuonania tutire hamwe tutire turanyitana ni turoiga UDA ndikahota ikameria mbere UDA ndikahota igathina ukwestania ikahota UDA ndikahota igathina rako ikahota kai kuhota kali kukungi na to ni join desia tuikiria o hanini niguo ndigagutinie no hena mwaro ngoda kwamba kumucokeria tondu ndenda twaririe cia riri to ni mugwe wotu ko kindu giki gigwitwo United Alternative Government is it a facade is it ni dogo muki tondu ni tukwita muno United no kaigwa andu makiuga are ni United no unity yo iho atire ni hakwa unity yo iho na turania atiriri thiini wa unity iyo ri thiini wa groove iyo yothe yumwe wao angiuga riu nie ni ndauga ni ndi wa thayo muno ni nyendete thayo ndathi kunyitana na president twake bururi no ngimugithia atongoria aria mehomokete na default Gachagua arehetwo na impeachment Sifuna arehetwo ni rebellion tutire turagia na mutongoria wa kimere ora unite mundu gwitwo Kioko Imano tabau he tuikirie niguo ndigatinie ndigakorwo ngitinia
nä heni ndenda tå ingä re hau må no na ndienda gå kangä mwä nä kä raraga kwaria nä getha ndå kanenge reke tå ikä rie nä tabarä ra ya kä må rä asanti sana inyuothe må rathiä na mbere na gå tå tå mä ra SMS cianyu nä nyingä må no etagwo mwanake nyoko nä guo må ndå gwä two wa rå wa Nyandarua arauga å cio å ngä akoria morning jenga kwani nderito yo colleague alienda wapi ekuo no gå ikä ria ona ngå kå ya thugu nä hå må kagwo no soon nä tå gå twä nake haha thä inä wa tabarä ra ya kä må rä å cio å ngä nake akauga atä Michael ä ra må thuri å cio ndätagwo ndea ĩtagwo ndea NDI double A ndiũĩ ona ndĩndaigua nĩguo ngugaga no nĩ harĩ itanagucia mũno nĩ Mary kuma kũrĩa Gĩkondi asanti sana Mary ũcio ũngĩ nake akoria Mike nĩkĩ mwekĩra black gakuru wa Waithaka kuma kũrĩa Waithaka you know black is power na black kaingĩ andũ mendaga kũmĩkĩra mandate shows authority thank you koguo ndiũrĩte ndũrĩte grooming and etiquette black it shows authority tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi no hote kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwakwa mũnyamarũri rũtuĩke skiza thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811*496# ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Uge waku Nĩ uge waku uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo challenge iria nene muno ya mbũri nĩ mĩrimũ no ũngĩgeria kũiga ũtheru mũno na gũcirora mũno mwena wa mĩnyoo challenge iyo nĩ ũkũmĩombaka mahuti tũtiagaga na nĩ hĩndĩ ĩrĩa twahanda mbembe citũ itikoragwo ci cia gũgetha mbembe tũgethaga nyinyi no iria nyingĩ rĩ tũthondekaga cairi Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ SMS yanyu nĩ nyingĩ mũno ririkana namba itũ ya SMS nĩ 224888 andũ a All Kalau mũtigetĩkĩre kũhenererio ta andũ a mbere akauga nĩ gakorwo gĩgĩconoko kĩnene mũno hai Kĩmũrĩ we cannot know the people but let them the communication of integrity be known sio ginake aitwira mpende msipende Mount Kenya tuko nyuma ya ligi G ndratwira witagwo atia ucio ngĩakauga njenga rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte mutwerethere atongoria aria ega hau Kĩmũrĩ na ithuĩ nĩguo tũreka na tũtingĩota ũkwĩra atĩ
o ni mũru o ni mwega o ni makinya tũgũkũnengereria ma mũtongoria mwega no mũtongoria mwega hana atia mũtongoria mwega rĩrĩa ũkuga nĩ twagĩa na rĩu nĩ twagĩa na mũtongoria ũcio gũkorwo hana atia no kĩonereria tũngĩkuonereria atĩ mũtongoria mwega ti ũrĩa ũraire mbeca cia mũingĩ aroka gwĩthambia rĩu yokeri hũre wega na nĩguo ahote gũ protect indo ciake mũtongoria mwega ti mũndũ ũgũikara mũkaigua ndeto ciake na kũu njore ihana mũtongoria mwega nĩ ũrĩa mũĩ hau kuma hau kĩhumo nĩ mũĩ ũyũ na tũgĩtana mĩcemanio ya ngũkũ tũciraga no mĩrĩte you know ũyũ mathagu makoragwo gwake no mũtongoria mwega nĩ ũrĩa mũramenya ũyũ ona tũngĩka atĩa nĩ twĩ kwao na nĩ tũgũcoka twĩke atĩa tũthi tũmenye ũrĩa twĩka koguo ithuĩ no gũkuonereria tũgũkuonereria mũtongoria mwega akoragwo hana atĩa muthuri tũrĩikĩria rĩ nĩtwakorwo tuorania kaũndũ kau karĩrĩ nĩ ũkwenda komba gũcokeria gĩcini twakorwo tuorania kaũndũ kegiĩ United Alternative Government no tutanakinya hau rĩ ona harĩa gĩcini nĩ mũrata wakwa na ndiendaga mbara nake na nĩndamwĩtĩkĩririe tondũ ndamũkorire oni ona ngĩanjĩrĩria siasa gĩcini arĩ kwa ODM koguo rĩ ndiendaga kwaria maũndũ maingĩ megiĩ siasa ciake no rĩrĩ nĩ aithĩrie cia ODM mũno ĩ tondũ ndangĩũka atwĩre kana agĩe na any accusation thereof njikarĩte thĩ haha ya atĩ kwĩna kũndũ kũragererwo anga wa Mũnyoro anga ũkaneanwo mirioni 5 macio nĩ maheni tondu ndatwarite agirire ni guturehera mundu atuhandire haha twire uyu ni uratwarite kana ni ndiratwarite ni mahitia kuga uguo thiini wa national television ati ni kurekwo ati na ati anga na ni acokire gweta kiugo kingi gatiriri mundu gwitwo Rigathiri ati ndungicagurwa atoigite you know no ni ucokire we correct yo we mwene riu nigetha ngwithie maruru ndiragwithagwithia maruru ni tondu we correctire we mwene oiga atiriri agire ni kuga acagurirwo andu mahana ona tondu andu acio mahana ona meku kwanyu ni oigite erite kirima atiriri na ariirie ginya haria Thika Greens na clip yo haria na no mithikiririe please rorai ni amuracagura ni njiraga andu ingi atiriri ungikorwo ndureheana ri ungicagurwo ate andu aria macaguragwo ni andu ri ni aria me present kuria kabeteri makarora aria moka na nimagacemania na mwanaka wa Mbui hau no ni erehete na keheana so miongoni Kiambu ni njiguire Queen oiga Orothani koguo ni ambite agetuma we mwene akeheana rimwe ni njugaga atiriri Wanjikuri acagura akiri areherwo mungiuka itumu mukenda haha ri andu matekuona ri mwiru uri orona biu ri tunengerei matikuonaga ona magiuka nikio waiguire era andu atiriri you are endowed differently wakiri waku wira uri ungirutaga na haria uhigirire muno makiria wineane kuri andu anyu nigetha ukorwo wi miongoni mwa options iria menacio thina uria andu menaguo ri ni process ira twaririe horo ya tukianjiriria tutekwenda gucokera process iyo tutikwenda kumicokera tondu process iyo ni tumaga andu aingi tano ngari na aria angi moiga ndikwenda horo ucio tondu riri ni urirwo na gicini ni atwirire wega ni urirwo atiriri ehi tiga gutwariria maundu maingi igirira kiria wina kio haki urutite ku nigetha mundu ahotage ati waingira handu ni akuga ati ni hau hena mundu reiguite urateta handu na raigire atiriri ekwamba uikuruka ku kianda kwa opponent wake ambe athukie giuthi na kuhe andu mbia ambe athukie giuthi na kumamenyeria ki we no oroiga na ciugo ciake strategy yakwa ya mbere ni kwamba guthie stronghold ya Nongari nyambe thukie giuthi tondu kwamba ku nyambe set pace go set pace ni kuga atiriri ndiheanaga 5,000 koguo we Nongari ria goka anjie kuheana 200 akerwo ona ng'ania tuheaga 5,000 no ucio ni mundu urite ni mundu taramenya haria turi na kiri andu mararora tondu andu maramba kumenya atiri kwanja we wandikitwo ni thirikari tugikwandika ndwari ginya ngari ndagika ino we wandikitwo ni thirikari urutaga mbia ku mushara waku ni twini 200,000 icio uratuheo mundu 5,000 urutite ku na nduri kiganda ati tungiwa nikio uraharia ugitunengera mbeca so andu ni mararora so mundu andu aria ateti mekuo ni mamenyere muno no nyambe ngwire undu umwe ni ucio kire woiga haha ati
ona mundu gwitwo methu na andu aria angi oiga ni ya UDA ti ya UDA macaguritwo na kiama kia UDA na gutire mundu toyo uguo no as we speak with you right now ngoro ciao na maundu mao ucio kwanja niwe secretary general witu wa DCP Njuki onege koro iguo niguo turera andu kuria Karau ndimumunyagwo tondu rubora rukoro rurio muoyo koguo kimenye ndungimumunya Njuki onege koro iguo hari maundu mai mauaga nyuki hapigwi busu so ore ndirageria gukwira ni atiriri hena maundu maingi muno fundamentally maria matumite andu akirima makorwo makidisagree na thirikari ino na ni moranirwo nayo no ni ndimuririkanagia kaingi nio mamicagurire na ndanyitithania ndeto yo na kiuria kia Mike kigie is it united the alternative government are they united andu ayo othe maranyitithanio ni kindu kimwe ona mugikorwo mutire ndugu bururi wanyu uroka mbere yanyu inyuothe tondu hari kindu kiho kithiete uru hari handu twaguire na haria twaguire no nginya ha correctwo and if it calls for everybody abe ige miro yake thi na abe ige maundu maria mangi mothe thi abe moke tucokanire twambe tumenye haha ndamathia iguku na ndamathia iguka kiugo kia mburi ikuria nginya ciana ikuria nginya ciana ndamathia iguka kiugo kia mburi na ndungigeria na ni munyitanire mukaiga mburi cianyu kiugo kiu ndungigeria kuga ehe ciakwa ni cia hoiti ndikuria he hindi twaheirwo karugano haha ni njenga ambire kiria muiru kiria mwahoiti muruthio kiria wakina tondu uguo niguo guthiaga so united alternative government they have no option ti ati ni mari na option igiri cia gwiciria kana kwa they don't have an option they have only one option coming together for the good of this country nigetha tuhote kwamba guka hamwe twambe tuge atiriri where did we go wrong tondu ngikuhe wira ore muori toria tuhete thirikari no wire kare muori in our own definition he mundu turana nake hoa gicini aranjuriria atiriri ati hena success rate ya 60% ya thirikari kwari na 249 promises twina track aja ehe cia president ati ciari 249 ndramwe no you are wrong icio no gacia kwanyitu tondu ngiuka gwitu maita maria anarugama gwitu na indo iria ciothe anerandira ri ni 40 no kwiranira ni 40 gwitu gwika bururi wa Kenya wigana atia kawe kundu tari aranira kindu aikocia gwitu ni 40 ndiramwirira atiriri nigetha thirikari ino icagurwo ri ni twari na nyamu cietagwo economic forum ri nicio ciokire na nyamu itagwo bottom up economic model ati ni tugwikira andu mbeca muhuko ona tuteguthi gucaria kindu kingi ri twambe twicirie hau have we gotten it right on that one iyo niyo yari nyamu ira yari fundamentally niguo yari king post niguo wari kindu kiria giatumire mundu ucio agatuika ni gucagurwo agikorwo that one has failed then you do not stand another chance ya ukago to convince otherwise ino yo ikari wafirire niki mundu ucio tukiaria nake tono wa mwena wa thirikari ri aranjiriria kundarira affordable housing ndiramuria atiriri thiini wa Nyandarua nyamu twetaga economic forum twekire kundu gwitagwo all Jororok hindi ria twathiurukaga kana hindi ya mundu thirikari no yathiurukaga ri ni twaririe horo wa affordable housing niki ireka Karau no tari nyumba Karau na no tari na handu athogothanĩtie kanyumba ga guikara ana giko ni milioni 50 muigiri ni milioni 200 muigirire hau ri tika bamugera gitwahire thibitari yo ya JM mumirikie ati thaa ici gwitu ndaragwo gutire thibitari gutire thibitari ungirwara gwitu ugutwarwo Nyahururu ri that particular hospital is overwhelmed it has a population ya Laikipia na it has a population ya gwitu it is overwhelmed andu gwitu matumagwo mbica na Ikuru uthio horwo mbica na Ikuru ume na mbica yo na Ikuru ucoke Ndaragwa uke uthomerwo uke wirwo ni ndagitari kuri orwarite then you know when you are arguing about the success of a government tiga gwiciria horo wa gwa gicini gwiciria horo wa kwanyu hau hanyu ri maundu maria mwari namo expectations cianyu ri cihana atia riu nie ngiaria ndiraria horo wa gwitu gwitu gutiri kindu tuonete so hindi ya yothe ndirameri riria ndamura ii serikali ndiraturutira wira ndiraria horo wa gwitu so kwanyu ikorwo ndiraruta wira ri ucio inyu ni munyaka mwina guo ithu tutiri na munyaka ucio tutire na thibitari njiraga andu atiriri thie utongoria andu no kindu kia mbere utagire ni gukariganirwo ni ati utongoragia andu kuringana na kiria mabataire muno tambo thie kuri andu umere atiriri mbeca cia mwaka wanyu ni ici tondu public participation was entrenched in our constitution with a reason ono andu aria mathondekire katiba ono angikorwo matiari the geniuses of our generation those guys had a thought process
ya gwiciria niki kingi you know they used challenges kugeria go propose solution thini wa watho ndia maikarite the haha bombers na tukigia na participation nyingi muno which I am proud kuga ona ni nda participate anya mwisho no reke ngwire tutirumagirira ginya public participation yona gutiri mundu menya ne akuga ate ikoragwo itanyite ku make sure hari oraigithia nikio mabataire muno nikio kwiritwo mwarie nao nigetha makwira atiri handu ha gutwakira kirathi gikare gitari mundu ri handu ha gutwakira kirathi gikare gitari mundu ri katutangiambiriria na nikio kiratuthumbura guku itura-ini tondu mbeca ici nacio ri ti nyingi ikaga gwa gutwarwo ni mbeca ngunderu magatheti ni mo umuthi gatheti-ini ri nigetha wambe umenye uria ndirakwira ri thini wa county standard ima standard standard ri ni quality horo wa county ya Nairobi, county ya Machakos, county ya Kirinyaga, county ya Homa Bay na county ya Baringo mekororaga kindu gitagwo cost ni auditor general report cost ya kindu gitagwo domestic travel tareke ngwire gicini nigetha witikie kwena gwati ungikorwo ati twina county iratumira milioni 249 milioni 249 on domestic travel Machakos magithiku kuma Masago nginya Mombasa kwa bata hana gutumira matumirite milioni 249 magithiku domestic travel must be outside your county because this when you're within your county it's not a travel wira so travel ni kuga waima station yaku ya wira wathi handu hangi na ndiroiga mikawere travel milioni 200 cia muingi Nairobi county na ni wakorwo wagwetarega muno gicini waiga kwina thina ri they spent 1.18 billion on domestic travel billion yes 1.18 billion jiraga andu atiriri yani twatwikire andu utangimenya ni muthemba uriku ginya billion riu tumigwetaga tari mbeca cia kawaida billion no ni mbeca cigana agakua atari ageithia andu billion imwe Kirinyaga ri 235 million domestic travel kuma Kirinyaga Mwea kurehe mujere Nairobi 235 million you have spent that money going where no riu guria twera andu atiriri please guys na niguo akorwo atwira haha be very careful no muranengera twike CEO wa county no mati hata wako matitheaga na ihenya kuria atiriri twerwo uguo niki hira twero ni gicini kana twero ni rungari tugerie kurora ndeto eno ri na erorwo na kinyiri na tumenye no muramatiri tutirageria gwiciria I agree with you it has to come down to individual capacities mundu ucio ri eno hoti wa muthemba uriku it has to come down there by the way na sio tafadhali no nginya mundu ekuria gwitu ri eurie atiriri andu itu milioni 300 ri ni ata cingitwikira are you aware dispensaries alone on ogeka dispensary ya milioni 20 ogegayania you have built 20 dispensaries wina odinya ni kumaanisha ate every ward you menegere dispensary cio na ikoro cinjake na igathondeko na igekirwo hau from one budget item of an expense area we otumirite so ici ciothe ni marithiti maria methagwo andu magicaria mbeca cia kuria naki ugakora hena county itumite milioni 374 itagwo Nairobi on foreign travels going where he mundu rajuria atiri mathiaga ku 374 million shillings ni ciatumirwo riu gona andu aria mekuria kirima muthimu we auditor general report mwambiririe guthoma murone magavana manyuri maratumirie mbeca cia nywate but ikuwa reke gutinie hau riria na twanjie kurora muno twanjie kwiyuria ciuria nyingi twita aikia akura riria mundu urarugama giti ya thini wa weekend imwe ni kuthira milioni 30 one weekend 30 million riria mundu ucio araitanga mbeca icio ureciria agacicokia atia tondu ririkane wira wa mubunge ri nditi kurathi mubunge ri hago ciringi 100,000 I think 405 or something ciukite muno nginya allowances ni 700 yes itigo aicoka riu akeo riu travel ki maundu maria mangi you know ni ari umanja wa bururi na maundu maria mangi ko hi ni gugiuka kindu ta ni tuge kindu ta milioni icoke riu acoke taxwo taxes cirutwo ni ari rutwo ka grant ni ari rutwo house the kiria nyambo mbeca ici moya cia nyumba ni ari rutwo sako
mũndũrũme ũcio kana mũtumia ũcio ũkoraga akĩinũkia mbeca nyingĩ mũno mweri ainũkaga ciringi 140 tiguo mũndũ ahota atĩa gũkorwo nĩ oya ciringi ĩngĩ nengi mũthenya ũmwe oya ciringi ĩmwe nengi aneana ciringi milioni 20 in a week Hithi ndagaicoka gucokia mahia hau. Ona rutete iyo ni disaster. Yeah. Iyo ni disaster na it is a conversation ikirima-ini ndagika ino. Conversation ya mbeca. Na ona ngirora moritu maria muno manene muno thirikari iragerera ri. Ni tondu kindu kiria ngirokire na kioro karauri no mbeca. Na riu naguka i disguise atiriri maendeleo. Aya ni andu maroka magakwira atiriri mwacagura thirikari ri kuma hindi o mwamicagura ri githomo gigukorwo gigia tuhu ciana cie muci ni ndu wa school fees ndagika ino no ndarakwira ati thaa ici ciana icio ciothe cie muci ni ndu wa school fees ri ni icoke cukuru ni tukuriha no araiga atiriri kuma mwatucagura ri githomo gigukorwo gigia tuhu kuma mwatucagura murai na mubunge ucio haria ndanatua githomo gia tuhu ona ndanahota guthondeka kiriho 500 ta kuria kibibiri kwa Wanjiko wa Muhia kiake kirarihagwo 6,000 na 7,000 iria irare maciari acio mwenao no riu tondu ni kwagia na thirikari ri ni kwagia na campaign ri ni gutuika gia tuhu it is mediocrity, it is a joke. Uguo no guri urona haha ungikona njukite ground njoke njuge ati ndina thina wa bia thina mbeca no mutumirire ciothe mukwenda, there's a problem there right there. That is a reason Mwanji kwagire ni gutumira guku reject we no tareke ngurenge merio nguri atiriri we ni ureka campaign muno one giti no riria opponent waku okari ukona ukamwira botige ndeto icio Wanjiko we na ni kuhera na ngerekano no ngangiri kunene muthenya wa mathiko ma Kiarahori ndonire Rigathi era Ruto atiriri we Ruto ukire na itio na ni ngwenda muhe Ruto gitio ni mwaigua makirwo ri ukugamba ngwe ndekwenda no muthi ndikwenda kuigua one time haya akira president ri we ukire tiga ukana ciana korwo na ciana no turutithania wira oiga watoto da kiona ciana iria ciari hau iria ngumenya ona ndamagwetha mathi kundwara kundu ni kwenya na Kimanua icugwa o Gachagua we mwenyewe ageta itungati ni no ndirero ya TV ao kana gaceri na methu kono no ciana ngarigwo atiriri Wanjiko arerwo maundu maria aragiririo muthenya ati one time ndakarie na u ni munyaka ukire gona kinyumba kia andu a siasa ri kinyumba kia andu a siasa ni kimwe wega undu ni mwaro twareri icio acha no hani debate ni agire gukorwo igifuru ni nguri what is this possession what ni etirie mwaro kuhetwo rutha no ngahirira kumuhe rutha no riri agikorwo ni kwenda to discuss Rigathi Gachagua ri if that is a subject kwenda to discuss ri oige nigetha riu owagweta kiugo tugagicokia well he's still on track twire ciaku taturikirie no riu ni debate wa dunya mwaro nyuma wotongoria wa ucokia nyike kwa mundu munyimucie urogweta Raila muthenya ndingigweta Raila ni athire agwetagwo agiakugwetwo ona oe ballot ni ya 27 no hau ntugukiaria rita riu anyway uguo niguo riu guthiaga tondu agikorwo ballot ni ya 27 ni ndaku understand riu kindu ndona ri ni ndona thina wira gwa atiriri muthamaki ni akuaga no ritwa ria muthamaki ritiekaga atia ritikuaga tu ario mukuuri ni arahotire Magarini Uguja na Kapsi niguo na ne mukuo githe kia magitira ahotire muthamaki akua ri ni agweta na ni ikara muoyo koguo ni kiora gweta muthamaki giuga turi anyi no muithua utheri riria Rigathi a impeachirwo ri ari na ma minister ari na ma PS ari na parastatal chairman matwaritwo thirikari-ini niwe no matinukire nake matigirwo thirikari-ini riria aingatirwo ri tugitua ni mutumia munyinyi ri
kurahikio mutumia ungi mukuru witagwo Mburu no kangigiciara hena miaka itetu gutire ciana ikurehe thiini wa thirikari ya UDA ri Gikuyu kana andu a Mount Kenya ri ni aingi gukira aya a ODM marokire nikio ngugite nyuma na kamuhango igatiriri ati kampeni ya orokaro irangenia muno to ndirona tari kabara ka nyumba imwe ihe iria cia mutumia uria ciatigirwo guku ri imwe ndirona igikira thitima ingi thibitari iria ingirandi no nyina ni ekuhura thimu ingi kai muragikira thitima akamwira maito tigana ithuĩ twira uria ukondirwo wa munyoro gikare ho ni turi menya horo waku naguo kuria Githumo ri guko nyamu ici marathi ciretwo atia economic empowerment na no marathi ugiago gakoiga power siasa iria cirutita cia tene jenga he handu urithie wikore wi thiini wa UDA na ndungikondu na ugukite wa Jubilee ugathi ugokora wi thiini wa DCP na uma we wa ODM ndio igati ni uru uguo gioketu ni tugwitikiria ngugite andu a siasa mahana-ini undu umwe tondu ni menda guthi makahinga maitho nugu ici wonaga ri tene itiari muthamaki ciothe ni ciahanaga ikaga na igeka atia cikikuga ni twitane mucamanio ii tuthure nugu imwe ikorwo i muthamaki witu nugu magiuka magita mucamanio gwithurwo nugu na nigetha menyekage ni onene kwi nugu ici ingiri tukuraga imwe ino tumikire githii nugu imwe kiuragwo ino ingi kihumbo githii ya kihumbo githii ikira andu oya imoko ikira nugu oya imoko na iguru uria ndiriugaga niguo murikaga igacokera no tugithii kiari kiiguri githi gikiumaga gikinyita ngingo igita nugu ikimera jiturai nacio nugu cierirwo atia uria ndiriuga weka atia nacio ikoiga jiturai na no gwitware gatia githi no kumuita kiramwe no kumuita mita agwire hau no muthamaki agikatia na ruwa rugikirwo andu ari ni mona nuguire ni cionaga niguo andu a siasa macokete gukua Wanjiku tari mwana ugo koiga ni ndi wa DCP na ni mama guthurite na UDA na ni makurorete uguo no uramera ni ndi wangi ndi wa DCP ugathi handu hangi ukoiga ni ndi wa ODM na we broad based twaga kugaidi Wanjiku ndiuma na bwana muheshimiwa agwete muheshimiwa na nguka gwikira campaign ni corona matha twaga kwimenyerera Wanjiku bururi uyu uguthi o ukirika na muthungu aroiga wega muno wekora irima ugatiga gwika atia ugatiga kwenja induga githi ukirikagia na niguo UDA oka thirikari-ini ri yoigire irima riria riatigwo ni Uhuru tutingihota guthika ngikimoria atiri tumuno morona haria tiri uraikagio ri mutikiambe muthike hitu murakirio kuo giretio mari matiathanaga na Uhuru uhoro wa guthia kuhenia Wanjiku matia guthurire na kinari ni ukwenda uthire through integrity andu aria marathurwo mathurwo andu mena itio andu mekuhe Wanjiku gitio na maundu maria arenda no ti maundu maguthira tau jokagira kaingi ati gwitu na hari muru mangigua ikero na rigire ya kugathiriria omo kana blue band mamenya agioka kumahembe ne pesa kiarehe makoimira kambi no nguria atiriri bwana Gicini haya uracokia ciro iwothe kwi muingi niguo muingi gukira aria marenda iti koguo ndukuona muingi wina hinya no hoti wa kuruta aya njoke njuge atiriri uhoro wa billion he mundu aigire billion njenga ni double cabin iyurite noti cia 1,000 ati no tware noti imwe kuma Kiambu nginya Mombatha. That is a lot of money. Ni tutige kuona ati tari tondu uguo ikuara uga atiriri no twake mathukuru no twikire mathibitari andu marakua thibitari ni gutari mbeca handu ha guitanga o uguo ngwire andu eri
Nani Mwageithio nĩ Njoroge Junior kuma Elbagon. Gwere extreme eri. Mũndũ gwĩtwo Mobutu Sese Seko na Muammar Gaddafi. Acio nĩ andũ marĩ na chance ya gũcenjia. Ndoririkane Mobutu rĩ ambĩrĩirie mwendi wa Africa na ũrĩa megũkũra Africa. Agĩcoka kĩoyo nĩ athũngũ na compromisewo. Akenina bũrũri gũtuĩkaga arĩ mũtongu nginya gwĩ bũrũri. Aiyĩte mbia cia mũingĩ nginya agatonga kwĩ bũrũri. The more corrupt you are, kuri Mobutu Sese Seko niguo wona agĩtĩkĩria kĩnene. Haya, kirore uhoro wa Muammar Gaddafi, wega ũrĩa arehire, uhoro wa atĩ wahikanagia bwana Gicini, ukaheo ga starter pack, ukaheo mbeca, ukaheo nyũmba mũkambĩrĩria family. Nĩ aheanaga gĩthomo yarĩ mandatory kuma zero nginya rĩrĩa ũkenda gwĩka atĩa. Koguo nĩ twĩna chance ya gũcenjia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya if only oguo Gicini urauga tũngĩarĩria mũingĩ ũmenye nĩ ũrĩ hotaga gũthũrima mũndũ tia kũhenio na mbeca tondũ mbeca igũka na ithire na no mekĩre drama kĩo engineer mbeca icio ciothe cironuhĩka o mũthenya rĩ nĩ maendeleo maigana mangĩtiga kuu nĩ kwagarũrũka tũrarega kũria ciũria nĩkĩ oguo Njenge kugaga niĩ ingĩthiĩ Kiambu nyenje gũitanga mbeca rĩ ona gĩtĩ ndĩrakĩenda gĩake. If I have more than enough, gĩtene gĩake ndĩrakĩenda. Koguo rĩ mũingĩ nĩ ũmenye na tũtige guoya andũ moke morio atĩrĩrĩ we nĩ weka wega engineer nĩ warithia andũ raini nĩ wega Nũngari nake rĩ hihi ndarĩ na mbeca ta icio nyingĩ no twaigua Nũngari twahota kũmũthikĩrĩria nĩ tũgwĩka atĩa otherwise tũgũtũra gacako gaka ndauga kuma rĩrĩa kĩmũrĩ ambĩrĩirie njiguĩte mĩaka na mĩaka magĩthomithia mũingĩ ũrĩa tũgũthurana ũrĩa tũgũthũrima no mbia ciũkaga igatũhĩngĩca kara ũndeiguire andũ makiuga atĩ ona nĩ mũrĩkaga DNA nĩ ũndũ ya kwenda rĩu kahũa nĩ keru kũu nginya rĩu andũ ũrĩa maroka mĩkawa nĩ booming nyũmba cia gendi ciyũire kuo katũtangĩcirie tũrigwo atĩrĩ mbeca ici cirarĩ kũ tondũ nĩ citũ nĩ maragĩtũrehera icio maraheo 10,000 na indo cio maragũrĩra rĩ mũrahakwo nĩkĩ kamũtangĩũria ciũria muge thibitarĩ itũ kana ũguo raiga ikua gũtirĩ thibitarĩ muge mbeca ici handouts tũtigwĩtĩkĩra tũtigere thibitarĩ atĩrĩ Nũngari andũ a marathuraga kĩaraho na ndĩrathiĩte na hau na Ikuru mũthenya ũngĩ ndathikĩrĩria marauga na kĩaraho rĩ nĩkĩo athurĩtwo na Jubilee tondũ mamwĩra woka na mũndũ macio rĩ no tũgũkũhe niho orĩire wave ya UDA ndiũĩ kana nĩ ũkũnũnga hau andũ a kũu matirĩ na maendeleo tu matũra mathura na mbia mathura na mbeca na to kũu nĩ kũndũ kũingĩ mbeca nĩcio ciatuĩkire tondũ ũngĩgĩthurwo ũgĩthi magũrũ thutha wa mĩeri 5 wĩna Prado nĩ wathama andũ no mũhaka marigwo atĩrĩrĩ kaĩ gĩtĩ gĩkĩ twamũthuririe ũyũ ĩ kaĩ kĩonaga mbeca twararĩ na thĩna mũingĩ ahe na kĩratũ kĩmwe rĩu nĩ wathamĩra andũ nĩ worĩra andũ no mũhaka andũ mamenye gĩtĩ kĩu kĩna mbeca na nĩ cia ungumania no nawe waneana mbeca rĩ ndũkagĩa maendeleo mutigetie maendeleo ũrĩa mbeca na mũtumikari he is paying back ni mbeca irio in exchange turacenjania mbia na maendeleo koguo ngo ni mũkũheo mbeca icio rĩ gĩkirei mwĩke atĩa mwage mathukuru mwage mathibitarĩ mwage mabara hahe mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Njenga nĩ ndakena mũno nĩ show ĩno very great people you have brought into the studio santi sana nĩ maikare moe atĩ hĩndĩ yothe waheo ciringi ĩmwe we mũikia wa kura rĩrĩa mũndũ ũcio akaingĩra ukaluzaga ciringi 3 of course waheo ĩmwe ukaluza ichi 3 koguo mũndũ ũcio rĩrĩa okira mwarithia raini amwĩra ngiri umenye ohe ngiri ĩyo harĩ ngiri ĩngĩ ciganona ukaluz mũndũ ũcio ekate aingĩra tondũ mũndũ no nginyagia agacokia mahĩa ndangĩũka ũguo by the way he mũndũ wandũmĩra haha anjĩra mũmbunge athurwo mĩaka 5 mbeca iria akoragwo athondekete nĩ ciringi mirioni 42 no nĩ ũhũthĩra 30 mũthenya no imagine mũndũ ũroka kahũthĩra mirioni 30 mũthenya nĩ atĩ ũguo oĩ na nĩ haharĩ aratahia mbeca icio ihana gĩtheri rĩ nĩkĩ kĩngĩ arenda nĩ tũrenda gũikĩria ndĩrenda tũigua mũrũri ũcio ka mũrũri ndĩraigua harĩ na nĩ ndĩramenya nĩ ũgũkĩnjikĩria mwaro twagĩcoka nĩgetha ndĩgĩtindĩke kidogo no nĩ mũrangenia mũno by the way tondũ kaũndũ kau mũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca rĩ
niko karatutanga kuria karau no nĩ ngũmũhe ndũmĩrĩri andũ a karau nĩ ngũmũhe ndũmĩrĩri andũ a karau no nĩo ndĩratindania nao na he ũndũ manjĩrĩte tũgũcokeria na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mukaja mambo jenga nishiko wa dando salimia huo mwenye akona tai ya pink na macho nne Dadora fiski nishiko utakwambia ni dando kiasi gani. Thank you Noro, we love your show so much, asante sana. Usioga kauga Uhuru ndiye baba na ndiye mwelekeo, akisema Gachagua tosha. Tutafuata huko. Naitwa Kamiti, asante sana Mwaura Manchester. Da Kenneth Yomuno ni mundu wito CS Murkomen adumeire message nyingi muno akioria kana CS Murkomen ndagiro ni kwari uria araririe na kuheana mikana eta CS. Opposition washikane saa hizi kwa kiti ya Olkalao, wasiongoje kiti ya president, ndio washikane wajiko kuma kuria Naikuru. Tabarira ya kimuri Michael anyway kanego sithoma katwikirie nego sithoma tugicokereria. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. Ririkana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Rĩu we ndũngĩtia mbeca ũguo wanjĩrire rĩtwa rĩa bamĩrĩ yanyu nĩ rĩgũthũka. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkĩhenia na ndini? Nĩ ũramenya harĩa ndona bagi ĩno rumu-inĩ ya Champa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. He message ndagũthomera twĩ off-air. Nĩkĩo ndagũthomera twĩ off-air. Let those in studio know that President Ruto anafanya kazi. Hii ingine ni menyonyo. Sisi sio wajinga. Maina kuma Murang'a. Haya, ũngĩ nake akauga hai o ciringi ya heano ya campaign tũteaga ciringi 3. Yeah. Koguo andũ maikare me cojo muno. Na ũcio ũngĩ akauga Jenga andũ arĩa mena chronic diseases nĩo mangĩheana thĩna wa thirikari ĩno tondũ mationaga ndawa thibitarĩ-inĩ ciao. I'm a victim na ndirĩ ndona ndawa gwitũ Karati na thibitarĩ. Na agacoka na kauga na in case usipate unaambiwa ulipe cash eti SHA hailipi mpaka lab hailipi kabla tufike uchaguzi. I don't think aria tunyuaga ndawa nĩ tugakorwo muoyo. Tũramũhoera mũno please Ngai wa muoyo amũige na akũhonie tondũ nĩ Ngai wĩiguaga tha. Angĩrotuĩka wa gũkũhonia na gũkuonia gacĩra kangĩ ga gũcaria uteithio to kuu kwanyu. He mũndũ ũrahũrĩire ira aranjĩra thibitarĩ harĩa Wangigĩ level 3. It's a level 3 level hospital. 4. It's a level 4 hospital. Imagine kana gake karakwĩrĩire hau au keroreirwo mandagĩtarĩ nĩ merĩ andũ nĩ nyingĩ. Marandũmĩra
nyonia giko kiria kina thibitari ucio hau wangi please mama county nĩ ngũthiĩ ona no ndĩrĩrĩtwo marakoma atumia eri maciara mwana ũgacoka ũkaigua gũtirĩ njanjo ũkaigua night shift nĩ nathi ũmwe akĩrora andũ ta 70 so no na maũndũ maya tũraigua na mbeca icio ciraitĩka karau na rĩkorwo twathara mũndũ kana muoyo wa mũndũ ũkageranagia na mwana ũcio gwatuĩka nĩ twĩkire ũrĩa tũngĩhota no mwana ũcio nĩ acoka kũhurũka unlike gũthiĩ wĩigua atĩ ndanatenderwo tondũ wĩra nĩ mũingĩ oho gloves nderetwo ũhoro wa gloves gũtirĩ gloves mũndũ ũratinda agĩtheca cindano na agĩkaga kĩrĩa so maũndũ mamwe rĩ waigua rĩu mbeca ciraitĩka 20 million in a day mbeca cingĩthiĩ cituĩke ũteithio kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti is a big joke. Wena ndumiriri kuma Karau to ni guikiria ni kurikia turarikia Jegaita na kwedo meri ya Karau ri riu ri hau mwatiriha naho hau twacoka naho ndenda wambe unjire atiriri murwaru ucio wa gutumira message iyo ri hindi ria turathiuruka guku tukihuraga menyonyo miingiri aiguaga atia ni njiraga andu kaige haha atiriri gutire mundu wi muoyo utakona murango wa thibitari no ukarora ona gikondo ri warwara ende wirigite gucitumurwo wi kuri America so gutire mundu wi muoyo gicini utakaingira murango wa thibitari koguo thibitari ri ndiagire ni gukorwo ina tutiagire ni gukorwo twina thirikari itaramenya priority number 1 kana kindu twitaga priority matrix citu cikarite ate hindi ya waigua ndagweta uhoro wa thibitari ri macio ni maundu maria ngwaragiria ko nginya kimo nigetha uthondeko cancer haha ke urifaro ni wambe uthio gure ndawa iria ciothe irabatarania uke nacio nigetha uthie macini-ini wambe uthio gure cash uke nacio nigetha uthio gekwo kimo ko yani kurio ni facility ni moy kuria megugutuma ukagure mitugo iria i bururi uyu niwe ratuma tukwire atiriri no nginya nagia tucenjie na no nginya tuigate ritwa haha ni kuigata thirikari itari ramenya priority matrix ito ikarite atia mundu ona agikore mutongu atia ri ndangithondeka thibitari yake ati njugaga ni ndi thibitari yakwa ni ri manathi ni ri kiria kingi mundu endaga guteithio ni thirikari haria atangiteithia handu haria uramenya fiu mundu ucio ndangikira ri hau niho uigiririki wa government ukoragwo ho na nikio andu makoragwo mena thirikari gitumi kinene kia andu makoragwo mena thirikari ri nigetha ihote go provide facilities nigetha ihote go provide those amenities iria mundu kiumbe witago gicini witago ikua wa bote witago njenga wa mbui witago nungari wa atangihota kuikira tondu kahinda kau ukoragwo ugibatara kindu kiu ri you are in need na need iyo ri no isavirwo ni gukorwo kindu kiu kiari ho kiigitwo gieterere muthenya waku wa need twina ikuo nyingi muno cirathi na mbere guku gwitu matura-ini ikuo icio ni ikuo itari nginyu tondu ni mundu kwaga kuramatwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire that is the responsibility of a government nikio turaiga atiriri thirikari ri ni igubatara kuingatwo nigetha tuhote kuhanda ringi ngai ahota gututeithia tumerithie nigetha mundu akorwo akimenya atiriri ndungenyita milioni bilioni imwe nayo campaign kwina mundu ucio waandika hau karatina akwira ndi na dawa ati andu aria mena condition cia maundu makiria mundu ndacagura kurwara mundu ndagitia murimu gutire mundu ungitia murimu oige ngai ndakuhoya please oindwaria gutire mundu ugaga uguo no ungigikora ri uguteithika atia kuria kundu gugwitwo Orokarau ni ngwenda twambe tunyite githurano giki gia Karau ti gia Karau ika ni gia bururi witu wa kirima bare no ti andu a Karau bare no ni ya muhiriga thirikari ni twirirwo haya ni gicini ati gucinda githurano ni kuga atia na ni tuonete mitugo iria thirikari yukite inayo ya kuhinyiriria kihoto kia muingi na kuhinyiriria wendo wa muingi nigetha igure perception ya ati nio marahotana gutire githurano mahotanite oro uguo matahurite andu kuma rucini nginya hwaini umuthi uturerwo ni marabanga na kana kuu ati agogoka ku interrupt githurano ni ukona Orokarau uria gukambiriria rucini mundu arugamite raini-ini uguo akanjiririo bara na guku thutha ono yo ugatiriri njenga matarei amu rucini rwo muthi maroka kuheo 2,200 aya no igua no mbeca hau ha mbeca ni tukwaritie no ndirakura ru nginya uhoro wa githurano thirikari no marathi uguo tukerwo ni andu na ku ni marabanga uria mangi interrupt marehe githogothanio nigetha mahote gwika atia nigetha mahote gwika atia no riri mwitigirage hinya wa mwene nyaga mugigeka maundu maria mangi mothe mutoge kana muthine giagai na gwitigira nyene giagai na gwitigira ngai tondu niwe ui kiri yatumire ahande githurano giki guku andu a Orokarau ni maramenya githurano giki kia handwo ni mwene
to gutire mundu arokete rucini akiurio mukwenda guikare ate nie ndioririo gicini ndoririo uria ungi ndoririo ni wendi wa mwene nyaga wetwarire na ni hari gitumi kiria gitumite mwene akorwo ahandite githurano giki guku to ni amenyaga wega muno ona andå arä othe matunyirwo mä gunda aguka na arä angä magä å kora må ndå ndarä gä thaka gä ake arä nakio atwarwo ithamä rio othe mathire kå rä a Nyandarua ndä rakwä ra Karau nä maramenya ä no nä mbara ya må hä rä ga na marå magemä rä rå rä rä rwitå tondå no tå rona mä ario ya må rukamä nä yagwetwo hau ona tiga ä yo ona ä yo araigire nä ekå nyita gacagua må hingä re atä ndahota gå kaga gwä ka atä ena mä ario ä ngä aragwetete na harä a mbere nginya rä rä a maratwä raga atä rä rä å ngä rora wega rä mä kora rä na demonstration rä ciä handå ciä kå ndå irakorwo igä kä ka na nä o maratå ma mä kora ä yo guns nä ciao na ngwä raga wa maithori ti wa rå thiomi ona ä yo mokire na mä kora hä ndä ä rä a tå ramona gå kå Nairobi hä ndä ä yo kå rarä na demonstration icio å konaga mä kora ä nyitä te mä å thä ä kä rä te mbocori ä na borithi video icio ciä harä a no å cithake må tikuga nä må ndå wa Wanjirå oiga ndakiuga atä a ci harä a thaka wone video icio cia guns na borithi matwaranite me handu hamwe koguo no maroka maka interrupt githurano giki no riu andu Karau ne murakimenya mbara ne ya muhirige no mwambe muige differences iria ingi kando twambe tutetere bururi ndurarama twega muiritu ucio watuma message haha oiga ndari gatawa uguo arona na ni athumburirwo ni higo ciake ithue ni ithue turamurugamira kwamba gwika atiriri tondu githurano giki tondu ndiramenya wega muno giki thirikari ikumira wa thutha ona ndingitekera kugera wa mbere ikiinuka ni urie kuona rukungu ruria ekuonio kuria Karau ne Wanjiko wa Karau tondu Wanjiko wa Karau na rokerio ngirigire rucini he undu mwe na ngoro ira turerirwo ni mutungatiri matua me ngoro no ni mugwitikia tugikinya haha mbere tondu onake Wanjiko ni akinyite handu akamenya ni murangua wana na ni twerwo horo ucio ni gicini haha Wanjiko ni akinyite akamenya ni murangua wana twarikia githurano giki kia Karau thabari iria kwambiriria ya thirikari ino gukorwo ikigaruru igicenjio igicenjio ya haria August ya itago 10th of August 2027 ikwambiriria haha na ni ho riu mena guoya uria munene muno tondu ndameona thaici kuria mari no mathabu mareka magithwaga mitwe ni kurigwo megwika atia tondu kuria guothe marari na forced kana kindu twitaga force victories ciao cia marava cia mbere mage iria marazimicite na hinya wa githuri na waki irio ciothe ni ikuriganira no ni mwene urabangite ndukanabange maundu mothe ugitumira hinya waku wa thigari cia jeshi tona mundu gwitwo unjire hau etagwo atia ri riria atuire guthie kurwa mbara ri riria atuire guthie kurwa mbara na thigari ciake ri ahoya ri mwene ni amenyire he thigari ri thie kuragwo kundu kuria na irito mahoto etagwo atia mundu ucio uria wahoire riu ari kirugama akirwo hau gikunjo-ini ni mukunjira uyu ni ndaigua mukiwa murari kanitha aerirwo atiriri ngukunengera thigari iria ndamenya ni ukuhotana nacio mba ti wingi wacio watumire erirwo aya othe ni macoke aria meguthi kuhotana ni aya na aria macokire guthi mbara-ini iyo ni mahotanire mbara iyo na Ngai arugamirie riũa rikirugama haha gatemanwo ihuranwo nginya uhotani wa Ngai guo mwene wiyonanie riu Karau ne maramenya ndumiriri ino inayo ne maramenya niyo Simoni kamwana kehoko imaga mugunda gatamenyaga Jesu ni munyitana ni arathi kwambwo gagicemanio nako hau barabara-ini uguo gakinengerwo mutharaba kiroe kuwe mutharaba uyu mutharaba gatoe umire ku ni mĩciĩ igana ekuranĩrio na Jesu arekirio ku kari magira mĩanga na kuu riu Karau ni inyui muteithie mutharaba muhonokie bururi murute bururi giconoko-ini kia wathani mũru na mukwanjiriria na matua maria mugutua ni inyui mwe na ucukani ucio na turoiga uguo tukimenyaga atiriri Jesu no ambirwo ona kamwana gakua muthara no athia akiambwo ha no ambirwo na mĩciĩ muici mukigu na mugi uria wari mukigu ni athire iguru uria wari mukigu koria atiriri so gwenda rekendekie ndakwa kujuria ndenda gukonkurudi na kuga atiriri kana cito ithuothe ndugagituninire ti uraheana ni kurikia ndenda iraheana kuma mwena uria ndarikia na kuga atiriri mbara ĩno nĩ ya rũrĩrĩ arĩa mathiĩte kwa ODM mĩaka ya tene rĩ matingĩarĩria handũ-inĩ ha rũrĩrĩ to kũu tikuo twatũraga igũrũ rĩa mothe nyũmba itũ nĩ ĩramenya na nĩ yũĩ na kĩrĩa tũracira kũrĩa kengoro gatiĩyumbũraga nĩ mũĩ ũrĩa tũgeka mweri 16 tukĩrĩkia thengio kwĩ kũndũ gwĩtagwo Ushelisheli thĩinĩ wa Africa na nĩkuo kwĩna the best
quality of life kake mabe maũthondekere microphone ino ndi mũndũ gwĩtwo nĩ ndona mũthuri ũcio agĩũka kũmenya ũrĩa egwĩkana haya kĩrĩkie wakaire tũrĩkĩtie na mũndũ gwĩtwo DCP mwathurĩire candidate mutana mutwara kiharo nĩ thĩna ũrĩa tũreheria ndũrĩrehera kwa mũhuiano nĩ mwathura mũndũ wa DCP ehĩta etwo karĩma-inĩ atigana na inyuĩ tũmũtia mũthuthurĩtie nĩ wĩra wa mana tũihĩ tweka ũguo twategaga ngui na mĩtego mĩingĩ tũkamba ũmwe haha yarega haha ĩkanyitwo nĩ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũyũ mũrathura rĩ ũyũ wehokerwo nĩ andũ aoro karaũrĩ ena ũigĩrĩrĩku kana nĩ ekũrũgama na hinya oige niĩ ndathi kũrũgamĩrĩra Wanjikũ enaguo kana nĩ athiĩ agũrĩrwo ngari ningĩ gũtuĩka yarĩ mũgeithagĩria ndege igũrũ nĩ aratigania na inyuĩ nĩ ũthuthuria ũcio rĩ ikuarĩ waku rĩ nĩguo tũrenda nĩ twĩkĩte tuwe wendo rwa DCP nĩ hĩndĩ ũraingĩrire nĩ ndĩ wa DCP nĩ ithuĩ twambĩrĩirie ndikũmenyete tondĩkĩrĩ ngũrũ mũno ũkamboka njũria nĩona DP ndĩkĩbucubũcĩte ĩna mwaka ndũkamake ĩrĩ o ndaipa-inĩ no ĩgũthondeka thirikari kĩama kĩao nĩo kĩrathina mũtirima weterai nĩ gĩthiru atĩrĩrĩ ngwĩrire gĩathire na mũthee thikĩrĩrie kĩama kĩa ODM na nĩ ũgũka DCP thikĩrĩrie Uhuru arĩ kuo akiuma Ruto arĩ kuo Mudavadi arĩ kuo Wetangula arĩ kuo Raila aragĩtigĩra ndakwĩra Gachagua nĩ maciaro ma impeachment Sifuna nĩ maciaro ma gĩguũ kĩau kĩa baba gũtirĩ handũ hatanjagia na nĩ ũraigua kũrĩa nĩ inyuĩ mũtingĩhota kuga tũmwe aspirants na mũtingĩenda kũingĩrio ndaka ĩrĩa ndĩnayo nona kĩaraho arakuire thirikari ĩrathiĩ kuo ona ũngĩrĩ ma MP marerwo makũre marũmĩrĩre kĩaraho nĩgetha maendeleo marũme angĩkorwo MP arĩa ambataga igũrũ tũkagĩa thibitarĩ tũkagĩa nja tũkagĩa indo ciothe rĩ tũtikĩhoera makũre ta 50 nĩgetha thirikari rĩ indo iria itarĩ rĩmuru rĩ tũreherwo kabete tũreherwo rĩmuru anyway tiga unyuma alternative government rĩ andũ arĩa mahingĩte mena mĩaka 50 and above mena kura nĩ 9%. Andũ arĩa mena mĩaka 60 ndĩrĩ ũmwe haha nĩ andũ 6%. Kura ici ti citũ ciĩna andũ anyinyi 50 and below nĩo magaikia kura 75%. Na ndaigua mena faces maroiga niko kadi nĩ ngaikia kura na nĩ ngarangĩra kura ithuĩ twĩna njenga tũikagia kura nyama ĩgĩtondora harĩa tũtirũmagĩrĩra kura kura ici ti citũ tarĩu niĩ ndona ũngĩara raini mũndũ ũndũ ngaikie kura hera andũ arĩkũ kura ici ti citũ na agency maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kwĩrwo nĩ Kalonzo nĩ tũtige kwĩrwo nĩ Matiang'i nĩ kĩekĩte nĩ magacimbana hau ithuĩ turenda atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩho yume no nĩ turenda kũmenya ĩrĩa ĩroka twarĩ ho ĩno tũkĩmĩikĩria kura twĩrĩtwo ng'ania ti mwega koguo kura ici iroka rĩ nderwo ngũgeithe nĩ mwarimũ wa Limuru na andũ a Limuru othe na aranjĩra na ũigĩrĩrĩku ũrĩa tũraria haha well done na tũkĩmwendithĩrie wega Maina wa Limuru mũnyitanĩte nake hau mwĩna neighbors nĩ mũrĩhũranagĩra thimũ koiga nĩ ngorirwo nĩ goons heanire mbeca itina nginya nĩtũ no mwaka mũrĩkĩheana ona inyuĩ nĩ mũrĩkĩhũraga thimũ inyuothe nĩ kamũno Maina wa Limuru rĩu despite nĩ twathurire thirikari ĩno nĩ tũkwenda gĩthurano ta kĩrĩa Uhuru arehire kĩa mũico Uhuru arehire gĩthurano candidate wake akĩhotwo no adelivire peace 100%. Gũtirĩ mũndũ wa kũnyirwo kĩu nĩkĩo gĩakenirie andũ above all atĩ nĩ kwarĩ gĩthurano ũhoro wa mbara rĩ toguo kũraharĩrĩrio orokarau nĩ gwakorwo na mbara ti mbica njega anake aitũ nĩ matige kũhũthĩrwo mathi makore mũgĩkũyũ mamũgũthe na ona ũgĩkũyũ mate mangane nĩ ũndũ wa gĩthurano tũige thayũ nĩgetha bũrũri ũthi na kĩ ũthi na mbere tũkĩrĩkia ngugaga atĩrĩrĩ Muhesh
kwä kå ndå gwätagwo Ushelisheli Seychelles na kå gä kå u nä kuo kwega quality of life koguo na ithuä na nä Africa koguo na ithuä no tå kinye kä wango kä u njuge atä rä rä Kamaro augire bara ti njega ona mwamiona na njuragia atiriri tondu mubunge ni kana uria urenda giti ni amurehera mbeca ri ariu na ari ake meha mambiririe ki gunizima go hakiri kiheo kiraheanwo njuge tuige thayo nona aikari akarau please ndamuthaitha thuranai na njira iria yagirire ona mwaheo mbeca tondu no cianyu wiragwo niguo kurarehe guku kungi muthure no muico mugathura mundu mwega muthurime mundu njenga njoke njuge twina mwihoko munene muno ati we wina uteithio thiini wa Kavete uguo turauga utongoria mwega ni wega tugie na mundu uikaine na mundu wina ucamba na mundu ungiaria iciugo uguo uturaga ugaturia ciuria andu makaigua koguo Kavete ina mwihoko munene muno ni undu waku ngiuge atiriri ithuothe turetha iti rekei twiyumirie na twarie horo wa ma rekei tutigatongorio ni mbeca twanona mbia uria ciikite ati andu marakwira thibitari-ini mbia ingi igitangagwo rekei turie ciuria ona ku karau uria iciuria mbia ici ciitwo ta githeri ri cirakiuma ku interest ino yoka all of a sudden ri iraregete gukorwo ikuo niki muthurime na muikirie mundu uria mukuona niwe mwega kura wakeri party leaders matikauga ni ngania Igeci ni waiga Rigathi akauga ikua niwe mundu wanjiko ena meciria make na matua make reke matue kuringana na woni wao na uria mathurima mundu ucio rekei tutige ati tondu mundu arehwo ni ngania tukamurehera tukamuthura 2027 ndamuthaitha rekei tugie no garuruku rekei twihokere mbeu njithi aria maraigua ruo rwa muturire uria turaikara umuthi so thank you very much na andu magitinde thayu Kiambu yothe mesawa na ni no ndikiyumiritie ta maitu wa county wa kundu kou na ni tuguka tukiingira matura wageithio ni ngufia asante sana na mundu witagwo Tetemesha Ng'ang'a kuma kuria Moro Tetemesha asante thank you ni kahinda gaka ni kanyihaga ndereti ngwiciria ni ithia rimwe igagikira maria turakienda gukiaria nyumba itu magikorwo makiri maingi ni ndaigua gicini ni atwira wega muno ati andu aria twithi wa miaka 50 twigicunje kia 70 hari 100 uguo ni kumaanisha riu matua maria megutua githurano giki turorete makorwo makionania ati ithui ni ithui andu aria magithire cukuru na gicunje kiria kirene muno makiria koguo matua ni magire ni guikorwo makiri moimirani kuria gwitu Shamata ni ndona ni wageithio muno ni mundu witagwo Githaiga na njira ngwire ati mubira weho wa Mashwa Cup ukahurwo mweri 19 finals ikahurwo mweri 19 haria Shamata Stadium na gwiciria he na muthuri murata waku witagwo Bote ni worugamirire mubira ucio tondu Mashwa ari murata wakwa na agite gutute koguo nari muhurithia wa mubira woma ni ahotete kuhurithia mubira wa cukuru witu witagwo Ouroboros Secondary School nginya tugathie East Africa tugathi guthaka mubira Rwanda na kuria kungi na niwe warugamiria timu iyo koguo riria arikirie gututiga kwitukira murimo uyu wa cancer turaiga ni ukwenda kurorwo tukiuga riu ithu uria tungika kumuririkana no kuhura mubira na riria twathugurire muthenya ucio tutiamenyete ati muthenya oro ucio niguo gwakorwo kwina final ya World Cup kuria New York iguru ria mothe andu andaragwa ni ingi aria manyandikira haha ngugeithie na ngurie kihanya ndikienda kumera o uria ndimeraga na nginya ndirona thiku cire maranyita ati muthuri utari kera gia kunorithia ona ungimuhithia yaku icuhitie kemenge no ekuhithia keiturikiria au Mheshimiwa Majipi asante sana Majipi akoragwo kuria Eldoret ni senator incoming ajad mugeithie muno ati ndereti uyu manjaga muno na hani ndona mundu auga atiriri ati mtareke gwire uria auga Jenga mwiri tucio andumire namba yake ya thimu aria handu-ini hatumia 10,000 thank you so gena kaka wa Jenga mwena topic njega muno tamoria atiriri cukuru kana commission ya guthura atongoria ikoimako niguo tuikare the twiri andu o niguo guthura nago ni ngatho nyingi muno nyothe mwathie na mbere na gukorwo mugitutumira SMS cianyu tene muno riria no guciaragia ng'ondu nicio ciari na wathani gitumi ng'ondu nicio ciari nyingi muno no muthenya umwe muruthi ugiuka ugita ng'ondu imwe kimera no na ng'ondu iria njiru icio nicio iramuthukiria ritwa
thiei muge ng'ondu icio ciothe cieherio na marora makona ni ma ng'ondu ici ikiri njiru ona ithuĩ tukiri eru muruthi ukihota kuria ng'ondu icio njiru ciothe ugicoka ho kiuga nuona ng'ondu iria ciothe ina maroro icio ni njuru ikihota kuria ng'ondu icio nyingi cia ina maroro riri ringi ng'ondu iria ciari njeru ciothe cia mwiri umwe igikora ni cio nyinyi karugano gako gathirira hau umuthi tukwenda kuingira matura-ini na turenda guthii gutura ria Ndagureti kuria Ndunyu na tukorania gwetirwo Ndagureti gwetirwo Ndunyu niki aikari ni maheanite woni wao ni mathiete na mbere na ukorwo makiaraniria na mwandiki witu na ketuigue kuba kurio mutindie thayo ungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Niĩ njĩtagwo Henry Kabiru na gũkũ gwetirwo Ndũnyũ tondũ kwarĩ ndũnyũ ya kwendia ng'ombe. Ng'ombe ciendanagĩrio gũkũ. Nĩ Ũkabi na Gĩkũyũ nĩo magũranaga. Makĩambĩrĩrio na ithĩnjĩro. Ndũnyũ ĩno gwĩciria niĩ ndĩ mũgeni mũno. Ndikarĩte makĩria ya mĩaka 10. No ndĩ mũgeni Ndũnyũ ona ni ngorete ĩgĩtwo Ndũnyũ no ngĩciria yetirwo Ndũnyũ tondũ kwĩna thoko gũkũ gwĩtagwo Ndagureti market. Rĩu ngwĩciria makahũthia market na Gĩthũngũ makamĩta Ndũnyũ. Rĩu kwĩna gĩthĩnjĩro gũkũ nĩkuo nyama ciumaga kĩndũ ta kĩu ngwĩciria nĩkĩo gwetirwo Ndũnyũ gũkũ. Ndakorire gũgĩtwo Ndagureti market tondũ nĩ market yendagio indo nyingĩ. Gũkũ nĩkuo wholesale ya nyama, nyeni, indo ciothe njega ci gũkũ. Nyama nĩkuo cingĩhĩire, nĩkuo supplier ya nyama. Nĩ twendagia indo nyingĩ, nĩ twendagia ngũ, makara na indo nyingĩ. Kĩndũ gĩothe ũngĩenda no wone gũkũ Ndagureti market. Koguo mwĩ karibu sana gũkũ. Kila kitu iko huku na bei nafuu. No gũkũ njũĩ gwetirwo rĩrĩ Ndũnyũ, mbere gwetagwo Ndagureti kwa nyama. Gĩcoka gĩtwo Ndũnyũ tondũ andũ nĩ monirwo no moke kwendagĩria kuo gũtuĩke thoko. Igĩtuĩka Ndũnyũ ya andũ othe. Na gũkũ gwetirwo Ndũnyũ nĩ ũndũ nĩkuo gũthĩnjagĩrwo ng'ombe, nĩkuo thoko ĩrĩ na tene gwetagwo Ndũnyũ ya gaikia ngũ. No nĩ yacokire ĩkĩgarũrwo ĩgĩtwo Ndagureti market. Niĩ ngĩciarwo na ngĩkũra ndokire gũkũ njũĩ gwĩtagwo Ndũnyũ. Na thĩinĩ wa Ndũnyũ ĩno rĩ, reke tuge nĩ Ndũnyũ nene tondũ wanjĩrĩria na kũrĩa gĩthĩnjĩro-inĩ nĩ kũrĩ kwa nyama. Ũgagĩũka gũkũ Ndũnyũ thĩinĩ kwĩna indo ciothe, nyanya, everything, nginya waru, nyeni na marĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ no muoyo. Atumia
nĩo itugĩ itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150 harĩa